Gutiri irumitetago ni. Kai. Ni nginyona hakinyire handu ni SYMO nginya irio cio. Ndiro akimenya ndiraigua. Irio ciothe ni ndia. Irio imwe na imwe ndira cionagira views na gukondo mehire. Na cionagira views sasa. Haya. Nginya ici muriaga mwikirite nguo ya Ngai. Ona he hindi erika guthie out with girls. Na niguo ndacokire kuigua ni mahuthira mbeca nyingi muno. Ta cigana? Juge. Uragitigera niki? Mahuthirire over 75,000. Na ngigua niwe wariha. Niwe wariha patio. Nidarakarire muno SYMO. 75? Nidarakarire muno SYMO. Na gona from the beginning, I think what she was looking for is not what she is receiving. Todo akenda kodo kwenda kodo kwebia. Todo nagicoka riu guthieria mwisho ajeria mimi hata nataka kuolewa na mzungu. Yes, nidakugeithia wi mwega murata wakwa. Ni ndi mwega muno. Marito makwa njitagwo SYMO K. Karibu sana ngujitio geni muthenya wa umuthi. Platform ino Ngai atuhete kana show ino twinayo muthenya wa umuthi. Ngwiraga ukeigua wi haria hagiriire. Na ni ngwiraga agikorwo ndu subscribe ite. Tanerora video o yothe. No ko hini hindi urerorera rita ria mbere. Make sure no subscribe na no hinya notification bell. Ngwiraga the good thing about kuhinya notification bell ni ati ndira upload content ni ukoragwo we notified ukamenya ati SYMO K ni ala upload content jero ni hau ugo so subscribe and make sure no wahinya notification bell na joke nguririkania undu ungi ati ndina broti ndirakwenderia kuma gwa Tayari Lands and Housing na ni ngoretwo ngikwenderia broti ici cimwe na wa Kithioko na ndirathio na mbere gukuhimizaga kwira atiriri mugunda uyu ni mwega muno taru hena andu mathire site visit rita ria mbere na hihi kwi andu matari na mbia muno ni athire akiona mugunda na ndari na mbia na ndirakora tha ici niguo maroririria kana mugunda ucio no wathire tondu ni mathire na makiona ati handu hau ni handu hega muno na ndirakurire kundu kuria ni kundu ngiaka ni kundu ngirima na tiri wako ni mwega muno ni tiri very productive ni urutaga irio cia mithemba mingi na wega wakuo ni ati taru ku ni nyonaga hihi ukorwo ni mbembe ni ukugetha magetha matatu by the way pampaia kundu kuno ri meindo ta itunguru melo ni andu ni marimaga muno maembe yani ni kundu kwega tiri wako ni mwega muno by the way oho no wake tondu neighbors magucara maguthiurukirie hau uguo neighbors niwe metereire kundu ku kwina thitima mai meku wenda kuingiria ni ukuingiria ni ciringi 7,500 farafara cia kuu ni ngwiraga ni njega ndugakora mirima kana mikuruko kurite na gutaurite barabara ziko sawa uguo ri wihike na ihenya murata wakwa broti ici ni cia 50 by 100 na ni 50 by 100 ile koragwo ijihuru wega na ngwiraga cina ready title deed ndukugura broti bei ile ngukuhe ucoke kwira ati urute mbia cia title apana mbeca iyo ndirakuhe kana bei iyo ndirakuhe ni including title deed na broti ici urenderio ciringi 99,000 Kenya shillings. That is for cash buyers. Wagura cash ni 99. Oho, newirago ungikorwo tari na mbeca icio ciringi 99 no ugure na installment plan. Ukaigira deposit ya 50,000 balance ukariha na mieri 6 no ru ciagiuka na installment plan ciuka ciringi 120. So nduri ugwikene kuhura na beno ya thimu 0715999909 mwaranirie na Mr. Kamoli kanona ni ngwira no uhurire thimu na 0724333313 tukiaranirie niguo nguhe mitaratara o yothe o uguo ngi ni ngwiraga ati ungenda gucera office ya Tayari ci haria Thika kingira Thika haria ni ngwiraga handu hetagwo Gatito stage ya Gatito no ngiuga wigirwo Gatito ni matatu okorwo ni matatu wi nayo opposite ni kuona petrol station ya Shero hau ungithie hau Shero urie Mko Plaza building ni ukuonererio tondu irio hau uthie ku third floor room 303 ukora office ya Tayari ku so wihike na ihenya utanahitũkwo ni mweke uyu karibu sana muthenya wa umuthi na ukeigwe wi haria hagiriire so muthenya wa umuthi ndina mugeni wa Njerera ni jamba haha ndirona irungarite ikirite thuti Thank you na ni akinjerera na ndijue hihi wa murorogo no ko wana muona handu tondu ni muini na muini ni akoragwo public figure ringi wana thi ku YouTube ugacamania na nyimbo ciake kana mugacamania nake handu na ni akinjerera muthenya wa umuthi no ndo arenda guciana ithui na ni gukimuheka mweke gaka nigetha ambe atugeithie na tukimumenye wega riu maritwa make na ngwiciria no agutwira kiria giatuma oke guku muthenya wa umuthi so wikare hau na ndugakiehere platform-ini iyo
na murata wakwa Yes, sir. kana mugeni wakwa ndirenda gukugweta ritwa Niguo ndirenda wigwete niguo we karibu sana thank you muno platform ino itu Thank you. na ndakira na gucererwo niwe ona ndakira ni guka itiguo na tutana igwa rugano rwake ninge ndaga kuuga ati maundu maria marathie kwario haha ucio ti murugamo wakwa ni murugamo wa mugeni uyu wa njerera na ti murugamo wakwa kana mitambo ino itu ya SYMO kana timu ino yakwa na oho ni njugaga ni henaga right of reply ugikorwo wi hau hihi wikari uguo ni ati uhoro uri urario haha ni ukwigi wigua ati no wende guikara guku ukewaranirie na ithui tuhurire thimu na 0724331313 ni tugukuhe platform ukewarie na tuheanaga platform free of charge tuticharge kana tukarihia kindu o giothe uguo wikare hau nigetha tugithikiririe ngwenda riu wambe urore kamera ino yes ukithie eroreria yaitu thank you aria matage kuyu mere marito maku na ukimere kuria umite hihi kana uria wikaga no na wekira thuti ta mundu wa ofisi na ndona ti thuti ya raithi thank you muno itiguo thank you karibu sana asante ni gitagwo Ken George kana Sa Ken o toria andu aingi muno manjui guku nja na Sa Ken kana Ken George ni muhonoku niguo na ni muthuri muohere mehia make ni Ngai niguo na ni ndi muini ndi mwana wa mundu ndi muthuri wa mundu niguo ndi baba wa mundu okay na ndi muhuri wa biashara okay na nigenete muno guka studio cianyu tondu ni kundu guthaka muno thank you muno na thank you for your hospitality tumai hau onaga sai no ri nyua no rugari muingi muno so thank you for your hospitality Ngai akurathime muno niguo uramenya we mundu mutugi muno niguo Ngai agwike wega nginya wako he andu platform ino ya guka kwiaria niguo tondu andu ni maragerera mathina maingi muno gukuja na kwaria kwiragwo ni kwendana ti gutua cira very true na uguo nie ndoka nigetha twaranirie na nigetha tutikae gutua cira no twendane niguo nikio ndi guku thank you muno na we karibu sana asante na YouTube itaga Ken George official Ken George official aikorwo we hau hihi no ukende kwirorera nyimbo cia muthuri uyu gwitwo Ken George no uthi hara YouTube uhihinye kana search Ken George ni ukumukora hau no subscribe platform ine yake Facebook ni juno gureita Facebook Ken George Praise Worshipper okay ni wega nyambe ndikimeri uguo nigetha mundu hino agithie rorere niguo riu ri muthuri ndoka riu ri tambo tu ati kiria yatuma okay tondu kana woka kwiturura kana woka gwika atia ni ndoka kwiturura okay tondu kwaria ri ni gutuma mundu ahone ngoro yake okay at least halfway na nikio ndoka studio ni ici cianyu SYMO niguo na o ringi ngwire ni thengio muno ni undu wa kuhe kanya gaka niguo tondu ni ngoretwo muno ngenda guka kwiaria niguo o kuma hindi iria ndeto ciakwa ciagikirio social media okay na I think I have a right of reply niguo na nikio ndekinya guku na ni ndeiturure ngoro nigetha na nie hone na andu mamenye the side of my story okay ndeto ciaku ni ciikitio social media ni ciaihurite kuo no wacikia ndugitaya ora toy wakwa riu ri ni karogana koraihu muno tondu ni mutumia wakwa ri kende mwite uguo tondu tutikire tura divorce niguo okay divorce ite no ni guka gwire hau mbere uria guthiete na mbere niguo no riu niwe wicie twahitania ri tondu gutikire mucie utari miciiragwo ni ndogo niguo na gutindu matahitanagia no ni kuri mechanism nyingi muno cia iria andu magicokanira nigetha magie na kwaraniria mundu atanathii kwamba guikia ndeto handu uramenya mundu ni aguthukirio ritwa okay okay riu hatia na kwaraniria nie ndacokire ngiona Paris wa boy ariwe njuge ni mutumia wakwa uthu ni we are separated ni ambire kura akiamba agithie kwa wairi mukemani nie ndahoragirwo ni arata thimo yakwa ginya ni yahangite tondu ndahuragirwo ni arata kuma everywhere across the world locally and internationally amwe makinumaga amwe makihuragira thimu ngiragwo ndimu maraya all kind of words ngiamba ngirigwa atiriri what is happening ndecirie ndacida jackpot wahuragirwo rumo ndecirie ndacida jackpot tondu ona thimu no kugira iragira ngoeyo ngaigua ni ndarumwo ngarora message ngona ni ndarumwo ngiamba
ngĩamba rĩu ngĩingira Facebook nĩguo ndonire rĩu notification ciakwa cia Facebook rĩu nĩ ngorirwo numetwo muno ngitagwo all kind of names rĩu nĩguo ndathire kwa Wairimũ Kĩmani Wairimũ Kĩmani ngĩkora nĩ aramhostete taira na marakorwo mena discussion ni hau ũguo rĩu maũndũ maingĩ mũno ngĩragwo am an responsible father ngĩragwo atĩ we ndangĩhikĩra mũndũ ũtarĩ na mbia na maũndũ ta mau ũguo werenda mũndũ wĩna mbeca because at that point we were a bit struggling tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũkoragwo akinyanĩire hĩndĩ ciothe he hĩndĩ wĩ igũrũ he hĩndĩ wĩ thĩ no rĩu ngwĩciria nĩ gũtirĩ andũ matahĩtanagia niĩ ndingiuga atĩ ndĩ mwega nĩguo na ndingiuga nake atĩ nĩ mwega no rĩu nĩ twabatiĩ twambe tũikare thĩ maũndũ marĩa augaga nĩ njĩkĩte kana nĩ ekĩte rĩ twambe tũikare thĩ ona athuri a kanitha meho tondũ nĩ ndĩkĩrĩ mũhonoku na ndĩ mũhunjia twĩkĩte ũhiki wa kanitha twĩkire ũhiki wa kanitha 2015 December ũguo harĩ nginya na arũgamĩrĩri na nginya mũhunjia ũrĩa watũnyitithanirie na mũhunjia ũcio nĩ harĩ na right ya kuga atĩrĩrĩ ya kũheo kanya ga kwamba twambe tũikare twaranĩrie kũgĩe na discussion twĩrwo atĩrĩrĩ gwathire ũũ no what happened no rĩu ajampire agĩthiĩ kũrĩ andũ ona matamũĩ na matara they don't even care about the family agĩthiĩ rĩu na akĩambia gũthũkia ndeto ciakwa mũno kũu na ngĩrumwo ndarumirwo mũno ni ndatũraga ndĩraga SYMO K ndatũraga ndĩraga ũtukũ na mũthenya ndarĩ na depression ũguo ranyona ũguo we at least ngwĩciria rĩu mũrata wakwa nĩamba kũmenya kĩrĩa gĩatũma ũke haha na ngwendaga twambe tuwera-inĩ nĩguo mũndũ amenye na ahote kũrelate amenye kĩrĩa gĩatũma ũke haha but before rĩu tũkinye hau rĩ no nyende twambe tũkũmenye nĩguo tũkũmenye nĩ hakĩrĩ na history yaku na tũkĩmenye ona ũrĩa mũgĩcemania na mũtumia waku mũgĩoka kũhikania na tũkĩgwe mwena waku rĩu maũndũ marĩa ũngĩkĩaria ũrĩa mũikaranagia nake na hagĩgakinya hau ũrĩa gwathiĩte ũguo ngwĩciria no twambĩrĩrie rĩu na kũmenya rĩu ũgũciarwo ũguo kaũndũ ta kau ũguo Thank you muno SYMO K niĩ njiarĩtwo ta ciana iria ingĩ nĩguo na marĩtwa makwa marĩa me ID nĩ Kennedy Njoroge Ng'ethe Ng'ethe nĩwe baba witũ na baba ũyũ wakwa nĩ mũhunjia but he is deceased nĩ arĩga gũtũtiga atũtigire 2021 September pole na andũ nĩ makĩmũĩ mũno ahunjĩtie mũno Kandara kahunjia gũkũ Nairobi na may God rest his soul in peace nĩ mũthuri ndendete mũno nĩ mũthuri ũrũgamĩte na niĩ mũno na kĩhiko gĩakwa na ngwĩciria kuma hĩndĩ ĩrĩa akuire nĩguo maũndũ maharaganire no Ngai akĩrĩ ũgitĩri-inĩ rĩu ũcio nĩwe baba na mami akĩrĩ ho nĩwe wagĩtigirwo nĩ baba na tũkĩrĩo nake mami njuge nĩ ndakũgeithia mũno mĩtambo-inĩ nĩ mũtumia mwega mũno mũtumia bata arũgamĩte na niĩ mũno kuma gũciarwo gwakwa kũndera tondũ reke ngwĩre ũndũ ũngĩ niĩ George ũyũ niĩ ndĩtanĩtie na George ũyũ etagwo George Ng'ethe nĩkĩo ndĩretwo Ken George rĩu George Ng'ethe ũyũ is not my biological father no nĩ mũthuri ona andũ arĩa manjũĩ na moĩ history yakwa rĩ matingiuga atĩ mũthuri ũyũ tiwe biological father wakwa tondũ nĩ akoretwo hamwe na niĩ mũno na kũnyitĩrĩra twĩna my sister twĩna ciana ithano niĩ first born na second born third born fourth born na fifth born rĩu niĩ na my sister rĩu niĩ tũtiria mũthuri ũyũ no nĩ mũthuri ũtũnyitĩrĩire mũno rĩu ũguo tondũ nĩ ngũrelate story ĩno yakwa nake mũno. So he's your stepfather? He's my stepfather. Na biological father wakwa arĩ okuo. In fact nĩ twĩrĩgaine kwaranĩria nake na aikaraga mwena wa Naivasha. Tũrauga nĩ tũgũcemania tondũ nĩwe ũkĩnjiarĩte nĩguo na mwana mũcio ndateagwo ningĩ ũcio nĩwe rĩu niĩ ndakĩrĩ na baba erĩ na kĩu nĩ kĩrathimo ũkora baba erĩ nĩma rĩu na kwanza magakorwo nĩ marakũ appreciate othe mũno na hĩndĩ arahũrĩire mũno arandathima nĩguo na njĩra mwana wakwa ndakũrathima ngĩgũciara ndagũciarĩte ndĩna itanya rĩa gũkũrera no maũndũ nĩ mokaga na mageka atĩa na makahanĩka na ningĩ mwĩra niĩ kĩrĩa muonanirie na mamĩrĩ nĩ kwenda kũingĩrĩra nĩguo
Ndiendete mami uria hana na ngakwenda uria hana niguo na ndendete kinya we modeli o uria hana uratuire ciria ta muthuri mugi tondu Ngai ri SYMO ri arehaga mundu mutorine waku na gitumi uguo athuri aya othe na nginya mami ni ndimahete gitio muno ni ura kundera na kuthomithia na nie ni thomete nginya na ngeka certificate in business management. Ugo no maguthomithitie ni mathomithitie niguo ngeka maundu ma biashara na ndikiri muini na ndi mwalimu wa vocals ama vocal trainer. Haya na nduko ndi train icio ndi vocal trainer ni kwamba kugutha rumwe ni guguthithia niguo ni guguthithia na ni fundithie andu aingi muno kanitha wa PCA ku guothe fundithie andu aingi muno na ona andu aingi muno ni njikaga nginya background vocals studio niguo ruguri tutaramba guthie muno ri ni ngwiciria ni gukuhe kamweke kau wambe uguthe riu kugutha tobe tuigue vocal eyo ni ngoina tondu kamera ĩ haha na wĩ haha na mugambo wĩ haha twende kazi hero bori na gwatiriri nyinite na rwihara YouTube tutingithira twina gwatiriri Ciana cia Isiraeli makinya iria-inĩ itunene marigirwo nĩ ũrĩa mũĩ makĩambia kũria Musa watũtwara kũ tũcokie Misiri kũrĩa twamenyerete thoma ibuku rĩa Thama 14 Musa nĩatambũrũkirie guoko gwake Ngai agĩtũma rũhuho rwarĩ rũnene iria narĩo rĩgĩtuĩka thĩ nyũmũ tutigethira tutiethinekana tondu Ngai ndarigĩtwo nĩ ũrĩa gwĩka tutigethira tutiethinekana nĩamu Ngai witũ nĩwe hinya witũ. Wow oigua mũgambo bani thank you muno akĩrehega biũ hau ũguo nĩ ũtrainaga vocals nĩ trainaga vocals nĩ mwarimũ wa vocals na ni nyendete muno music na ni nyendete muno mundu raina wega na kundu kuraino wega tondu na kanitha andu angi manathie kanitha mathiega ni undu wa nyimbo iri raino no praise and worship na giko njega ukora andu makiuga mwathani agocwo ni njiguire mukiina ndauga njike atia ndauga hingire niguo uguo mugambo mwega ni ugucagiriria very true andu sawa tucoke haria riu tukite uguo na mutaratara no athomithio ni aciari aku wega na no maguthomithia wa certificate of what business management niguo uguo ni makurerete wega fiu na no wakirikia thukuru then ndu tumenye uria guku happen kuma hau no nyambe njoke haria thutha hanini ndarikia ni class 8 ri aciari akwa ni mahanite ta matari na mbeca cia guthomithia na ngarora situation yugo tondu hindi ni twacokete nginya gicagi niwe andu mageragira kunene muno magikaumira riu gwitu ni Naikuru bahati riu riria ndarikire class 8 ri ngieterera kuingira form 1 ngiona mbeca itironeka niguo ngieterera ngithi na mbere mieri iri tatu ngiona andu ni maingirire form 1 ndiraingira niona kugimara gwakwa ni ndagimara ndi form 1 first term ni kwaga twathie holiday ri niguo ni ndagimarire niguo so ni ndari na kahinda kaitu ndari ndi tondu aciari akwa na mati boarding naho ni hangiarehire thina ni kungiarehire thina muno ni njogagiria Ngai ngatho muno SYMO tondu ndi athire boarding tondu ni njui nginya ni ingioragio tondu boarding ire koragwo ni ha gwithamba bas tondu riu nona riu nginya mithambire koragwo i communal niguo ni hangiarehire thina muno riu ni ndarwarite depression tondu ria ndonire aciari akwa ni magambe cia nginya cia guthomithia ri nie ndathire ngiona ta ndaga mwihoko thino niguo na nie SYMO ngikwira maoma ndeanikaga haria nja na gakonia ngatinda hau uguo kiruru kiarehe thina ngathie riũa-inĩ tondu hatire rĩera rĩakoragwo rĩrĩega nanie ndicire ni uyu horo wa depression ni urekorwo hana uiguaga heho ningi ugathie riũa-inĩ riũa rĩkarehe thina ugacoka heho-inĩ niguo riu no Ngai ni aringire kiama na ngĩingira cukuru niguo no waigua ni nginya kugimara ndagimara ndiki day form 1 holiday uguo ni nyenda kuheana testimony yo njuge Ngai ni ahuranire muno to ni oko ni gukuikia na kwa tene niguo tondu mundu ni arwaga depression no nginya ukaragota maratathi niguo ugatemba ofio niguo riu ona konyona haha ri githe ti kiama ni kiama niguo niguo riu
uguo niguo kuhana. Okay. Na ugikingira high school riu ngikingira high school ugithoma wega ngithoma wega tho ni ndagithomire na thina muno tondu hindi yo my dad ne ari na thina muingi muno uguo ni ngurite njui ni mathina mekuo na ni ona mundu wothe ni ndahota guteithia ni ndeithagia niguo tondu ni my dad ni afundithitie atiriri kiria kinini wina kio ri gayana no cio mwenake tondu he gitumi kiria Ngai amurehete muturire waku nigetha muteithanie uguo ni my dad ni afundithitie muno kuheana tondu na ni ngurite Itari njagite pio uguo na kiria kinini ndena kio ni nyendaga ona gukorwo ngiheana riu ngikirikia cukuru na ngikingira college na riu riu twacokire tugiuka Nairobi 28 tuoka Nairobi ri niguo riu ndaigire Nairobi oka guthoma kana riu Nairobi nona riu ni guthama twathama after post election violence tugithama 28 tuoka Nairobi ni ngui cia githurano ni cia tukorire Njoro Njoro ikaraga Njoro ningire wa Njoro hau kihingo hau igatoni hau kihingo riu kihingo ndi hoetwo ni ndathomagira cukuru etagwo Njoro Township Kawaria poster gaitumuta ko riu twaikaraga haria henda gwitagwo mairo ithatu ugithie na Molo ugithie na Elbagon ndahona na baba witu nake arutaga wira haria Asian Roses niwe kabuni ya maguta ndamiona Agriflora ni antia maguta ni ya mahua mahua riu ku nikuo twaikarire kahinda ka miaka o 3 tondu nikuo etitwo wira tugithamira Njoro niguo riu hindi ya githurano kiu gia 27 28 ri no nginya mungiathamire tondu twakomaga nja ona ithu tigikomete makanitha-ini muno riu twakomaga nja ithuĩ na ndakirio ndiakiri munene oguo no ni ndonire uria maundu ma githurano mangirehe thina na marehe ngui nginya ona komi tondu neighbor yaku kwanja giko ni mutire akabira omwe nginya ona ni mwekaga atia ona magicinagira nyumba muno mugacina ithu tuonaga nyumba kuria ni kuheira hea tukakira Ngai atunyitirire tu niguo riu tugithama tu wait tugiuka guku Nairobi niguo na riu my dad nona ni muhunjia ona akirutaga wira ni muhunjia ni ndereirwo family ya ahunjia all through mami na baba ni ahunjia uguo ona ni ile mwana wa nyoka twanyoka uguo na no hororete riu ni ona ndikire muhunjia no guthomera ndathomera ki uhunjia uguo riu tuoka Nairobi ri he kanitha ndajoinire na muthuri ucio ndira kumucokeria ngatho muno bishop akinyita guoko muno na kuma hindi yo ni ndathia kanitha wake to nake baba nake no mathiaga Murang'a riu Murang'a kanitha uria mathiaga ri nona ni distance nene muno riu magito hand over kuri muhunjia uyu ni na my sisters na my brothers tondu ni monire ni muthuri wina kiugo kia Ngai na ni muthuri wina wigiririku riu magitunengena na kuri muthuri ucio no ukuretwo andirite miaka yothe kiroho uthu my dad onake nona tuli hamwe niguo riu hau niho twacemanirie na mutumia wako tondu riu kanitha-ini twacemanirie kanitha-ini tondu riu kwao ni Murang'a no riu ni acoka oka guku Nairobi tugicemania ku kanitha-ini uyu na ngiona kairitu gathaka muno saidi ndugukoma rita ria mbere mururi kuina azin mwana wene ri ahana riwa wa mwana ugo kaigwa wathira hinya maguru ndathirire hinya maguru na giuka gaka ri gaka niko haha niho gaka niko ndirenda na ngira mwathani he kariko nake agitikira kuigwa mahoya maku nake agitikira kuigwa mahoya in fact kwagi na thina muingi muno tondu nginya ni ndatumirwo thu nginya ni aria twainaga nao tandariri uria guguthii hau tukakorwo we na ihenya muthuri tuthio kahora we ndauma kunene we ndauma kuraihu riu ni ri ngikiambia kuwa mundu ngiambia guikia mbuthi riu kumuha atia mwe kanitha ni njo wamuhaga na mururi na kendo muthe yoba inde ya baba ukarorete riu ngiona kairitu gaka ri no tuthondeke mutorere nako niguo na gika approach na tugikati na tukiambia gukiaraniria uguo niguo na we no ndira nkihoya Ngai niguo na o guku kanitha-ini ri gutikire na boys ikire guku na cio ri to irakienda kuhita cia kona cikorwo na bara we ndio no irahita na to boy nginya hikia ria meguku ri ni urakimenya ona kuri kiri ona mara no marikera no menye uria koragwo
ona to uguo kwere mana makwendaga no matikwe matikwiraga makwiriragiria kimwiri no matikwiraga matikwiraga riu ni harehire bara nene muno na gukigia na nginya ni uhiki riu tugigibanga uhiki na tukikenja riu ni wa muha na ni etikira ngembia gubanga uhiki riu hau niho harehire bara muno tondu after uhiki riu ni nginya ndakirirwo nginya ni andu amwe haya nginya matuinaga nao ukona mundu muraina nake no araina ugikorora niguo yamenya ndikamuona tene na tene we no andunyire mundu na ni ndia mutunyire wage mutunyire kai mari nake nyumba mari nake nyumba korwo hena ngoi hau kai ndiramenya ai akona ngoi nene ni riu wahikia mundu kana wahika mundu ucio niramenya ndagakuona ringi exactly riu kairitu gaka ni ndamuhikirie ndimwendete niguo nona na mugiko uhiki mwega wa na no ndaririe hau hanini uria uhiki wanyu wathire no uria wahana twari mwega muno to nie okay tutanahikania ndarutaga bengi te guthitha kimigweta riu wira wakwa wakoretwo wathira tuge October ukihikania December nona wira wakwa githira no ni njui ni magerio niguo ngamanda kenagira irathimo nima riu hindi niguo wira wakwa wathire October tutigitie mieri ile twike atia uhiki that is back in 2015 na ngimwira atiriri we ndukamake ngai uri heanaga mawira na heanaga utonga na mbia ri niguo ni egwika atia ni egukuhe uguo ni ndahikanirie ngimenyaga atiriri ndinahikania tondu kwina mbia niguo tondu kwina wira na ni tondu ngoretwo na wira kahinda gaka gothe ri wira no uguka na ni ngoretwo ngiruta wira na andu a bengi ni ma supportire muno to ni mahire mbia muno ni ndi ndainaga bengi ndari wakwa ya bengi aya ni ndi nginya South Africa ni ndari soloist wa the whole bank in the country ngithie nginya South Africa na tuyuka na baigiri na bengi kana muno in fact giuma ni kwarehire thina muno tondu moragia why was I not consulted mundu uyu agithi na riu umaniki ni ri ndaumire ni undu wa itumi njiganu tondu riu ni ukoraga bengi rimwe ina pressure tondu ni ndakode in the sales department na sales department rimwe ni uwe ati makoragwo makenda results naona na hindi ciothe hati hindi maugaga ati we do not look at the activities we look at the results na ni wega tondu wira wa sales ni wendaga results na ni ndakoretwo ngienda ku diversify nigetha nyingire mena wa biashara kana ngerie undu ungi tondu riu ungiona undu umwe ni wikire ati muno ri na ni ungeririe muno ri ni wega ukamba ugaikara thi ukapose ukona kana he undu ungi ugika atia niguo alafu riu andawe uhiki wakwa wale andawe riu maundu ni maigihite muno uguo ndari na maundu maingi muno mandindikaga ngiona let me take a break kidogo from the corporate world nigetha hote guconcentrate na uhiki so ni masupportire muno andu a bengi ni muwi ngai amurathime muno because of that what you did na they really came through for me kanithogi ndeithia muno na tugiko uhiki niguo no uhiki ugikirika wega no uhiki no warika wega tuthie tu na mbere riu tweka uhiki ri riu ni muni kuino ni kwamba guthi honeymoon no twathi honeymoon ri kwi mathina mambirie kumira haya honeymoon ni handu ha wendo gutata ni mathina kwi mathina maumirire tondu December yo yothe ri ni ndigikwira kana ni we mwenyewe ndigikwira kana ni arire Christmas iyo wega tondu twekire uhiki tariki 5 tugithie honeymoon December yo yothe ndigikwira kana we ni amireire uri yagireire niki abereirie ku behave in such a queer way ate ku behave ukona mundu mwinake no ni angathatharire kungangathara wa converse kana kuriko converse converse no kona mundu uyu nitago he kiundu gitari kiega kiundu giki riu niguo ndacokire ngihurira ciari akwa makinjira riu this is a spiritual kind of warfare magiuka tukihoya muno ahunjia magiuka tukihoya muno na riu ambia kungathara mwe honeymoon twi honeymoon aya nona ni ambia kungathara ni SYMO ndaikarire nake the entire December yothe ni ona ndigikwira kana holiday ni iriagwo tondu kihinda kiu giothe ndari she was not herself
ahanite ta mundu we under a certain spell. Mujira ni maroho mari matakenire mwahikania. Thank you. Ni ndu gako ni kwari na bara. Thank you. Ona wele ndo ni yo maundu spiritual things are spiritually designed. Leo niguo twacokire kumenya indo ici twaheo cio hikire. Kwanza icio. Heido twahirwo cio hiki. Na indo ici nicio twacokire kumenya aria matuheire matiari na good intentions. Amwe aria matuheire ri ni matuheire ni getha indo ici cikorwo nicio cikembere kia mathina maitu muciini ucio. Ni cirutagirwo nginya magongona. Mundu akikurehera ugo agakora hihi ni bahasha kurehera no ni amiaririe kiria giothe wareherwo kona riu mathina ni hau tondu hau nona hau niho mathina makwa mabereirie. Okay. Na ahuje magiuka riu baba itu no akirio muhuje na mami na aria angi magiuka. Makihoya tukihoya ni ndahoyaga muno SYMO. Ni ndarago tukumugie for the entire kuma hinde turuge wiki ya mbere ya thira wiki iyo guthi na mbere ri ni ndaturaga mahoya. Utuku ndi munyitite ugu. Giuragia Ngai kari kingirire thiire wakio. Tondu hane muni kari kinderehera. Tondu hane muni andu mathiaga gwika atia. Andu mathiaga gukena. Andu mathiaga kure ndo nathi gukena. Ni ndinathi gukena ndathie bara. Niguo. We ndauma haha ndaingira mbara. Na andu ingi matioi. Niguo. Tondu ndiacokire gucia ndashia. Okay. No umuthi ni wega futirie kaundu kau nigetha umenye kuria tumite. Niguo. No nake haria ri aigua amenye kuria tumite. Na amenye muthuri uyu ni arugamire nake muno. Kihinda kiria we ona ateo we. Niguo. Hindi ahinyiririo ni ngoma. Tondu rugo nikuo gwatuikire gutuika kwao ri kwi maundu maingi uguo gakora andu amwe matiendaga hiatia. Uguo ndu uyu umaga kwao andu amwe matiendaga ahike. Okay. Niwo more marega hikie niki mamuhikie kana meke atia. Okay, ndikiwe kana makendaga mamuhikie. Tondu riu ri mundu anyungiraga ahikie wake na ndukamuhikia. Riu undu uria ubatie kumenya ati roho wa wiru ri. Ni wiru, roho wa wiru ndanyita. Ile gutiragwo jealousy is like witchcraft. Gikituika ni kirathi kia muico nigetha utuike a witch. Uguo na nikio ni thuire wiru. Wiru ni muru. Ni SYMO ni ona ingiona wakite nyumba hana atia kana ugithi ni gwiraga congratulations thina mbere. Niguo. Tondu ni wega gu clap for the others. Niguo. Nigetha uri angi no makuhurira makofi. Very true. Ira kuria kinya. Uguo ni mutumia uyu ri. Mathina no wakira na mumaya na manyambiriria. Niguo. Uguo bare rauma kuria. Bare rauma mwena wake. Okay. Na gucire ni how he kaundu itekite ndiekite background check. Okay. Menye tondu kwira gutanahikia mundu ri abo menye kiria kimari yako. Very true. Wabe menye background umenye aciari yao niguo he muthuri witagwo ndegwa mburu anjiraga uguo mundu ndamuhikia toko ni agurukaga toko no agurukia tuko uigwa kunyitete ngigo uigwa aitukie nawe ukorwo menyete background na maundu mothe mao tarugano ndironete handu muthuri mahikanĩtie uguo na mutumia wake agacoka riu mahitania hanini wakamuitiria acid tajira ukona mundu ucio nginya maithe ni orire ni ndiramakire muno anyway mathina mambiria hau. Okay. Gihoya Ngai ngiuria Ngai ni nginya ri ni gwiciria ndaingira kwambia guthondeka muturire wakwa na mutumia uyu no kumbe ni mathina mambia kunyingira. Niguo my father na my mom ni moka na hujia na tukihoya muno no twahoya any time twahoya maundu magagira. Okay. Na ukona ni areto matunda neka atia na agaika kara hanini uguo no marikirikia guthie ri utuko ucio ningi ndigukoma haya ataki goka ringi ataki goka ringi ni riu muturire wakwa ukoretwo uyu wa bara wo ni hatiri hindi gikwira ni ati hatiri hindi ngoretwo ni itekurwa I have been constantly at war. Niguo na ni ngoretwo ngihoya. Niguo na Ngai ni mwega tondu ti mahoya maitu ati ni mo matumaga tutorie muturire-ini. Niguo tondu ona my dad agiuka gukua ri ni gutiri mundu ndonaga ni I was looking up to my father for everything. Na gutiri mundu ndonaga mundu wa imani ta baba. Niguo ta baba na ni ndonaga baba gakwe mukuru. Niguo akwe mukuru akwe mundu urutire Ngai wira. Niguo akahuruka at old age. Niguo
no riria my dad akuire tondu nie ndaturaga nake gitanda kia KNH turaga nake ku for the last 2 months thia akuo muthenya kathika menya ni tondu ni murimo wa thakame okay warehire thina akaga thakame mwiri okay uni ndakorwo nake constantly ni ndi kou raji ni ndi kou hwaine ngamenya kana anyuire gacuru ni anyuire juice niguo no riria akuire hau niho mathina makwa mambireirie no nyita riu gucokia thutha haria atiriri riu twathie kanitha ucoka kanitha ri no twathie riu twahoirwo ni mutumia ungi apostle wa kuria Murang'a acio nio manyitanire magituhoera muno okay nginyagia kiundu kiu ikiamba githira okay no nyita githira fiu riu ikiamba gitina thira fiu okay no ikiamba githira okay azini kwamba kiwage na thayo na gikeno nyumba for the time being okay tugicoka kanitha tukiambia guserve na tugikara muno no ni kwambirie mathina ma nyumba ri okay tondu riu urakora ni kwambia kugia na arguments okay to ni ndathire na ngikiona wira kwa insurance na ngembia kuruta wira okay na ni mushara wothe ndanyitani ndaneaga mutumia wako atiki ini niki kaida hitagi muno mushara muno mushara wakwa ni ta muthuri wendete mutumia wake na nyitaga mushara wakwa nganengera mutumia wakwa mbeca ciothe abange ki wira ehe tondu ni twaikarite nake thia kanjira atiriri she can be a good manager of money okay akamenya kire tukuhuthira kire tukuriha nakio nyumba kire giguthomithia ciana riu riria ciroka especially riria ciokire tondu ona mwana oka no ndakirio wira niguo na bills ici ciothe utility bills uria cikurihwo na kire tugu save niguo but shock on me hindi ciothe ndamuneaga mbeca ni ndiwe kuria mbeca ciathia stira manager no riu ri ni ndienda ngui okay ni ndi mundu wendete thayo tondu gutiri kindu kiega giteithagia muthuri kana gikorwo ki beneficial kwa muthuri ta thayo nyumba very true na riu tugikorwo ni tugucokoirana nawe ati ni undu wa mbeca ici ithe ndurarihirwo ciiko mbia ndukitige kumune riu ri ni ndirakienda mbara nie muci hau no yume ni ndirenda mbara SYMO riu hau ri riu kaba riu gitige kumune we manejire ndirenda mbara okay no ni turaikara thi ngageria kumwikithia mathabu ngamwira atiriri okorwo ni nguo itiguragwo mweri tondu shopping ni tukunyitana tugathie tugeka shopping ita ya meri 3 yaki ya irio meri 3 shopping ni ndeka shopping pio uguo ni gutire kundu kwaragirwo kana at least riria kwina mbia kwina na ndi wira niguo ndera kuonia atiriri mutumia uyu ngimuoya ri ndiamoyo te ndina intention ya kumutesa okay I wanted to empower her fully niguo nigetha twike kindu kiega kindu ona auma njari aroro uguo ri ngetia niguo andu mokiuga uri ni mutumia waku ukaigwa ye ugetia tondu kiria giothe nguru yothe coka kuri muthuri na ni amurorete wega na ni amwendete tondu mutumia angirwo muno wega ri yakaga ate niguo agatheuka na akagia riri riu hau iyo yari area nene muno ni twagianagira na mutumia wako tondu mbia ni kucirathie tandariria ni ndikiwe kana ni gukire broti tuli twakigura na ndikire ndakionio taito tondu tu okugura we ni miaka tondu ni twaikarire nake miaka 7 miaka nari itana yuka kwambia kumenya riu haha hatirathi wega ni ndarutaga wira ngamunegera mbia atisi ni gugitwo na kindu kinini ndunda munegera riu after a while ni godan ngamunega up to 90% twaruta taithi na ki icio aikare nacio nigetha a save okay aiga tondu ni njui atumia ri ni hinya muno magispendi mbeca especially mutumia muno urenda gwaka kina kugura mutumia urenda gwaka muci in fact ni makwira ndurehe njikare nacio tondu we wathie ri uhota kuhuthira
wahota you know andu ni macemagi na aratoka mugure actually no ngikorwo ni taruo nani ni njwire ngi ni ngorogo ni spend trip muno exactly ndauma nyumba uguo ni gukora we no wahuthira mbia tondu maundu ni maingi ni uthire handu very true ngari ni thukire ni guthire atia niguo you know no ikarire thi ni ucemanie na mundu ni mureire ranji murire nyama riu atumia ni monaga ta mbeca ciuragira kuu uguo niguo riu ngakimunengera mbeca ciothe riu ni gukugayagiririo kuhuthira ne wangayagira no njuge ni ta wangayagira tondu riri nawe mani no njuge ni ta wangayagira no ni nikitireka hindi no yothe ri ni intention ya gwaka okay ndiretha na wendo na trust tondu ni ndirona haha hena future this is it niu mutoriro wakwa riu wi sawa niguo na ni riu ndire na thina ungi kiga riu gwetha mbia ngiga giaku ni mane njui ni hakinye no hakinye hau tondu no ni njui ni kuri family na nikio gwenya mbia thako ya ndeka gotaya makine no ni ndendaga muno tondu riu ni njui atumia makome kiria me incubators kiria munengera nikio ekaga atia aciarithagia niguo no gwiciria gwakwa hihi rigi na tigo gwagithire na it's so demoralizing kwi muthuri especially akinya handu akona mbeca ciothe ararehe na koria mugikinya gwika kaundu kama ndukirehe mbeca twikiona ai mbeca icio ri mbeca icio ni huthire ciao ciakwa ndio kamuria tiriri cia huthirwo na ki cia kihuthirwo na ki no ni ona nguo no iragurwo mundu ucio ni arakiumagara aria piu ndugetigire ni kwari uraria muthuri niguo mundu uyu ni araumagara ona he hindi erika guthie out with girls na niguo ndacokire kuigua ni mahuthira mbeca nyingi muno ta cigana njuge uragetigire niki mahuthirire over 75,000 na ngigua niwe wariha niwe wariha patio ni ndarakarire muno SYMO 75 ni ndarakarire muno SYMO tondu ni kuratu gugituika ati nie ati wira wakwa ni kurehe mbeca ng'ombe ni ndiratwira no mukamwe kwa neighbor na we hindi uragura nguo ni kana riu we no gusave arumeithe ndukio matire ru tukiguraga riu we ni gusave ni ona nie hindi ciothe ndauga ati ndenda kugura nguo nderago we urenda kugura nguo wira waku ni kugura nguo ona tuguragira kare mbeca ciau ona ni njagirwo kuhoya rutha woi ngai SYMO ni undu ingiekire nie ndire ati ndeka ati njugite surprise uraire kunjuria niki nwanyita uraire kunjuria niki uguo tumathina twambirie hau riu mathina mambirie thiini wa finances tondu ndiramwira ati riu hakinyire handu ngimwira ati from now onwards ni ndire kugayagira mbeca ngakwira ici ni cia nyumba kana ngari ha nyumba ngakunengera cia shopping ugathire ugeka shopping na riu ngatigwo the rest of the money forthwith tondu ni ndona ati riri hatiri handu turathi ugituika ati we ni ura save mbeca ici tondu itira saveka niguo but I wanted to empower her by the way ni ndiraku understand tondu uguo ugire ati riri mutumia we na bata wa gwaka muciiri ungimwihokera maundu ta macio ri no akorwe mwihoke mwega piu tondu ni ukore ni mwagura migunda ukore ni mwagura ngari ukore ni mwathondeka mucii ukore maundu ni magirira muno ni kuri arume they are very successful ndu atumia yes and that is what I was looking for but shock on me niguo no ni ngira ngai ni thengio tondu rikiri omwe niguo tondu maundu ni andu ni mokaga na andu ni maciaga na magakua tuthi tuna mbere ndiro ndathondera thikiria ruri ni kwambia maundu ni kwambia bara ni undu wa riu ha wa mwira riu weno uri mugayagira ri guguthi atia riu ni ho ndonire mundu ni acenjia na ngiona ni hana tada muikarira riu gwatuikire ati ndambia kumuikarira Niagutheca SYMO tondu ni it's very serious it's very serious tondu gwatuikire ndaje kumuikarira na ni na we ni ari wira we back then ndari wira tondu okay ni ngimumenya ri ndoi maundu ma wira muno na maundu ma biashara ona ni ndamufundithirie kinya handu ngimuigira kinya nduka ya electricals dukana ne muno ndamuigire Zimmerman okay no ni aremi ni ko manage igihara
nona riu ya harari later on niguo ndacoka kumwethera wira wa teaching uguo ndari wira no yo ramwethera no ndira mwethera wira toro ndenda kuona mundu empowered so an idle mind era what is a devil workshop is a devil's workshop niguo tondu mundu uyu ikara ya indo ekwambia gwiciria maundu matari mega niguo na niguo in fact mundu wothe uko ya indo hau niho andu maruagira niguo ugatwiria kundu guothe andu matari wira nio maruaga no hindi ciothe meciria me occupied ukoraga mundu ucio nginya eno ndu areciria na meciria make ni maruta wira uguo maundu tu tungi twa bara ici nini ni ciagaga very true riu ni hakinya handu ha finances ni cianjia kurehe thina riu ni akwira ni wambia kumuikarira ndajia kumuikarira akinjira nginya ni ndambia kumbana niki tondu riu no uga ni tondu riu nona ni ati ndikire na mbia irio thukumite ni na moko makwa maya ukanogera na ni na iria ni ndemahya nginya gya kuria na moko maya makwa na ndu maimite gya kuria na ciana ciakwa hindi nginya ndikire hindi ori ndimugite ciana riu ndina kana ni goka kana ni goka the first born kaire daughter etagwo Heavenly na niguo kaukwira ha thutha tondu ni gwacokia ni gukire thina muno ni undu wa ciana icio riu ndina ciana ici igiri riu ni kwambia kurehe thina tondu hindi no ndathi wira ri ni kuratuika ati ni ndombana tondu nie ni ndarega kumuhe a custody ya bia na wanyita riu mutumia ni ambirie disrespect kiambia kurumwo ngiambia kwagirwo kiene kurumwo irumita irego ni hatie kigo itetagwo na ni mutumia muhoi ni mutumia muhoi mutumia nginyoraria na neme thiomi jietaga thiomi aria na thiomi na ngiruga mahare kinga na ngiruga mahare kinga ireke ngoya nginya ni mukuhonoka no reke ngoire ma andu ni monaga maundu na gutire irumi utaretwo gutire irumi itetagwo ni ni nginyona hakinyire handu ni SYMO nginya irio cio thiro yake menya ndiraigua irio ciothe ni ndia irio imwe na imwe ndira cionagira na gukondo mehithire cionagira views sasa haya nginya ici muriaga mwikirite nguo ya ngai nguo ya gya thiini na riu ri ukirumwo ri ukurumwo rugamite uguo kana ukinididete ngui SYMO ngidete ngui niguo tondu ni ngirerwo ni waigua ni ndareirwo ni ahunjia ndidete ngui ona hanini no he handu ukinyaga ugaprovoke nginya cukari ukahamba ugakinya haha ukamwira riu ri reke cikinye ha hau no kamuno ugathie no ona woma no wathie riu no wahitia muno tondu why do you walk out on me womaniki na ni kwaria tukwa nginya ndwenda gatwarie ndwenda gatuikarite tubange ndwenda twiki anything ngamuria atiriri andu maikaraga thi mabanga undu mena ngoro imwe matekurwa matari na ngoro no riu weri hindi ciothe tuikara thi wambagia irumi ukambia kunyonia ati kuni degrade na kunyonia ati nie ndiramenya uria ndireka na ni vision bearer kwiragwo muthuri ni wekigo kiambu ningi we mundurume ni riu ugituo kindu hatari ni ukuigwa wikire muno withe muno ni ukuigwa withe tondu he hindi hakinyire twacongwiranire muno hindi twaikaraga ka west hindi yo ndiari wira no ni SYMO njugaga atiriri ona kabathi ngenje marima ma kiuru no ni ndigwikara tari mbeca na family yakwa irarire uguo ni hatire ni rutite nginya wira wa miako wira nake turi onake tondu wira ni uthiaga rimwe muturire ukorwo wi ups and downs very true no ni ndiri hindi ndaikara nyumba SYMO ati nyumba igatuka ni yahingwo kana ni kwaga gya kuria ndina moko maya ngai aheire niguo ni ndirageragia muno uria kungihotekeka andu aya mone gya kuria na ciana ithome niguo no hindi ndakorwo itari wira ni SYMO twa higishanire hanini uguo kinjuragia ciiko mbeca tondu hindi ciothe ndari mone kuriha nyumba ri ni mutumia wakwa ni kundakaragira ndare na ni kure mo ndare mo na ndamwena riu ri ni ciaga riu hindi no tari wira no ni gucietha ndiracietha na nini ndaria nginya na mwene nyumba theti ni muthuri anjira atiri nike gweterere no riu twacoka kuria nyumba ri akanjuragia riu wewe muthuri hana ati nginya na mo ni kuriha nyumba
muthuri wana tware mo ni kuri ha nyumba ngamwira ati we horera he kahinda tondu ndiretha mbeca ndari na mwene nyumba tondu what matters ni mwene nyumba nie twaranirie niguo tondu ndari hindi we agakorwo ri atiriri magete kuri ha nyumba niki muthuri niwe ukoragwo ona we agikorwo nyumba ri eragwo atia ithe wori eku niguo ndari kuoi acoka ri mwira ni ndiramware kana akahorera thimu niguo no riu ri gutwikite ati riu we ginya tondare mo ni kuri kana ni mbeca ni ciaga na citurite ciagite ri niki gigutuma ujaririe miario teyo ya kujagira gitio na kuona ta itari mundu ni ruo muno ni ruo runene na hindi ria turakoragwo na mbeca no uyu rahuthagira na weti ati wi wira ati nigetha ukindeithie actually ona angikorwo ni rona nyumba nirarema kurihika ri magara ukaruta ona ke no ona mundu ni akiraga karuga ucio agathie kururia no riu tieke oguo no ni atinde wira wake na thimu TV o irio ngurite he hindi ni SYMO ndirikanaga twacongoiranirie oguo ni undu wa nyumba SYMO ni ndaguthirwo na thaburia mutu kai nyumba ni kiyeka ati tondu ndare mo ni kuri ha nyumba ndaguthirwo na thaburia mutu agiuragia we muthurima ohana atia kai hindi yo niguo ni ndarakarire na ngimuria riu niki gituma unjiki oguo niki gituma unjagire gitio na we akuguthana thaburia ni ukumugutha riu nini ndaiguire riu ni nginyire mwisho SYMO tondu korwo ni we ungiekire atia ni bare tahana ni SYMO ndakinyire handu riu ngiona riu haha hatingihoteka ringi na riu ngicokia Augite kwenda ngikinya riu okay nino we ungikire atia korwo ni we ona kana ni muthuri ucio ngiri we ukinyite hau ugo fiu na riu hau no wanjikia ciara maniuro nini twaruire mukirwa okay ikurwa turarwa tondu ndangihurika tikumuhura acha ndangihurika kathiaga jimu niki ndangihurika tondu ona okorwo ndari na hinya ri ara kiria ki hakuhi okay ido no guka cifraite ndona kindu giothe kingigika ri ndona ngo igifra ijukite kuri ni wira wakwa wakorwo wikate gicoka riu tondu kwari hwaini ri akiuma nja riu akiambia kuga mbu nyaranjuraga nona niwe warehe thina agacoka aga play victim ni thoni tahana riu uhoro ucio riu karehe thina nginya riu ngambia kuria ngai atiriri kariu ndahikirie riu majambia kuga mbugu guthia te athuri matiagioka riu na neighbors makiambia kuria niki kurathie no ni mamuwe tondu ndo ikarite nake brochio kahinda we ugu ni mamenyaga atiriri mundu uyu ri ni akoragwo na kaundu tondu nginya arageria andu nona ndarageria andu abroti ndaragia ndaragia tige tiki ndaragia ugu ni mamuwe andu ingi a percentage ni mamumenyete makamenya riu mundu uyu ni akorwo na attitude nonyita na dini ndimuhete acha niwe in fact ni riu ni ndirateswo no aracokaga play victim utuko ucio igikwira SYMO ni ndararire ndeiguite no age kunjitekia tondu oire Kahiu akijira ni wahura nawe ni ukunjitekia ndukakome na hindi niwe wambirie kuguthana thaburia tondu wa rent na hindi yo kwina nginya irio cia kuria tondu ni njuragia atiriri ona ingikorwo tha ici uguo SYMO tuge ndirari ha nyumba 5,000 na gutirĩ na gĩa kuria ngwamba ndihe nyumba kana tugwamba turie tucoke tuone gĩa kuria njoke ngadiri na landlord tudirege na landlord baadaye tumenya atiriri tukumutira ko mbeca ciake niguo uguo niguo ni ndarizona uguo ta muthuri very true as a father kona ciana mwana ndekurarira mutumia ndekurarira reke nyambe ngirici ndona igiriri nyambe ngure mutu na thukuma twambe turie mabe mahune no niguo mau mangi meke atia mokage baadaye ndoirwo Kahiu SYMO utuko ucio akijira nie gwitu na ithuĩ tugaga ni ukunjitekia we ni ukunjitekia ko ni maugaga ni ukunjitekia
SYMO ndukone andu mathiaga na bara guku ugeciria ati andu matigereire mathina na ni uikara nyumba iyo riu ri na ni nyumba ni ndirakiriha nguthi gukomako wararire wiguite wararire iguite to ni wa mbere ni riu ngiamba ngihurira the best couple ngimenya guku ni guthukire bio guku ni guthukire mutu teithia the muthenya ungi magiuka after riu utukue wathira na riu kuma hau niho ndambire kuona riu haha hena thina tondu mundu ambire riu kuga gutishira na maisha maku ri riu hau hatire kihiko ni hambia kurehe thina tondu riu ni hambia kurehe thina ito ndo gutikire kihiko kigikaro ni mundu umwe muku no ungi muoyo kihiko ni kia andu aya eri me muoyo no riu umwe ahanite riu ni candidate ya gukua ri Hire drona na kwa riu ni mundu rumenwe candidate agukua mutu yo agutijira maisha ndirakwira atiriri athuri thiku ici nio maragerera moritu ma kihiko micii-ini niguo gukira atumia tondu athuri matiaragia na athuri ni marenda guthondeka micii athuri marenda ku reconcile no mutumia amwire gwika uria arenda gwika ari ni amwire ari amua magigiuka moka tukigeria gusuruhisha no riu we ne ukiuga ni acenjia no arakiuga na attitude kuga akerwo maundu maya tutikwenda kuigua ringi na magathie mathie riu ninge ukarehe thina mbona ulikuwa na waita karia ndugithio hikio nio riu kinya riu karigwa atiriri kaida hiteiria kaida hiteiria ni riu mau nimo mathina maria makoretwo thina wa muciĩ wako maki escalate ginya riu mwaka wa 2021 my dad riu akigia na thina wa thakame na agikoma Kenyatta na kuri mweri wa October 20 na September 25th akihuruka na hurukanie ni ndagire na kiha kinene muno tondu oria gukwirita hau gabere this was the man that was looking up to na ni aturaga njiraga we umenye we munjia no riu ni ndakira go ngeuria atiriri gusavu ngai ndina mutumia uyu oakijika go orenjika aiko niguo aranjika ri acirika ri mekuona atia eko makinyiako my dad ni ahuruka niguo na tukimuthika na horo cio kiamba ugithira ndithembe yo ri ona riu ni ndithembe yo ugiakana ugiakana mwaki akinjira riu ri uria uraroraga iguru ri ithe urangira ni ucio ni akihurukire riu no uri guteithagia itondu ni hindi ciothe na mathina moka ni ndahuragira dad kamara riu mutheri haha niguo hana na to otoria muciari o wothe atangenda mutigane na mutumia kana mutugane na muthuri waku ri ametaga mukaraniria na mukerana atiriri andu maikaraga thi makendana makohanira makahoyanira makaheana itio na muthuri ugathie na mbere my dad was so good at that niguo tondu ginya nitithitie ayuthe ingi muno kanitha ona atumia na athuri na nie riu tugathie tugaikara thi ri agakinje tugakiaririo na tugacoka mucii niguo so uguo ni amenyaga atiriri na ndaikara ngimwira ni my dad ni I'm so connected to this man and giving ni key niguo and why is not my biological he's my foster father no act as a biological niguo na ni muthuri ndirona ni muthuri urandora njira njega muno tondu ni nderete na njira ya ukristiano na ya gwitigira ngai niguo ni ahuruka riu mutumia akari akiambia matharau akiambia matharau niguo riu yakinyire handu ndithembe yo ya 2021 ri ya 2021 niho riu hathire riu gikihio hangwatiro kihio hangwatiro ri kuri ndithemba ri ni ngita mami to ni kia gwika hindi no ri gwathia atiriri
itheti December ni holiday cukuru ni hinge niguo twi muciri agika kijira atiriri niki murorania na my sister yake okay sister yake akijira niki murorania na sister yakwa na sister yake ri cukuru okay nona high school okay kimuria kari kitororania akijira wejira niki murorania tondu ni ndiramenya hena kaundu between we nake na ukirehe thina muno SYMO ngimuria ndukijira niki kirathi na mbere akijira ni mukoretwo mukiaria na kana mwina ndugu ya kiwendo kimuria niki urau kimuria what are you saying agithie kwi sister yake riu akiambia kumuhura sister yake araikara kwanyu kana riu eko riu ndagiokie holiday ni holiday auda kwa ni wa high school okay ngimuria what are you talking about agithie akiambia kuhura sister yake nikimurania na muthuri wako na riu form K riu sister yake form 3 okay nona ngimuria riu uri uramuria ki uramurira ki mwana wene na riu niiri kwanja riu ndeto ici warutako akijira ngahe mundu ngaramwirire ngaki aramwira atia ati twina ndugu yake wedo na sister yake ala giveja riu rikohiwa ahurire ucio mwana kinya riu ngithi kumatigithukania ndathire kumatigithukania SYMO ne hori bara yaumire uratutigithukania na sister yakwa niki ni wanyu tureke turwe tonithio turamenya kiri turora na riu nikorwa mararwa kana kumuhura niyo nake ni arageria kuyuriria ino ndu ikihuro wikite ati urugamire ta kirimu riu ngithi kumatigitho ndamatigithukania anjirira atiriri we ndagutigira mwiritu ucio sister yake akimagithi na weka he kaundu mwari nako hihi kanona SYMO no wega gutheria tondu taru ni ndona rugano ruu ri tondu ni ndonire link iyo ri iyo niyo title ati ona reke ndimithome tondu i haha nduko ni chatete some few minutes ago title irauga atiriri let me see rugano ruu gwiciria mundu agikienda gukuruona no waruone ni one of andu aya maciaga ngano ndikwenda gukigweta mundu ritwa haha my ex-husband disgraced me by sleeping with my younger sister. Exactly. Then left me for a gospel musician. Exactly. Watu kawe no wakomete na kiria na sister yake. Kiria gituma gutwike ati ndakoma na sister yake ri. Ni tondu ndamwira atiriri. Ni aya hideo mamu wao ni acokania. My dad ya passire mamu nake after 1 month or so mamu wage pass. Okay. Na mamu no wa masupporta kama na kumathomithia. Ngemwira atiriri don't worry. Ni to kunyitirira. Okay. Anyita. Si story yake. Ngimana to kunyitirira na no nginya uthome. Niguo. No nginya utwike ni wathoma no rikie form 4. Niguo. Na ngithie ngimwira ngimena ndenda turugame na sister yaku tondu thaa ici uguona nginya ena stress na ni nona ndena stress my dad nera hurukire riu ithueri gutiri mundu na stress mamu wao ni apasi na baba itu ni apasi ithueri we are mourning so gutiagire na ihinda ria riri ya guthie through counseling. Okay. Especially for me and for her. Actually my entire family mutiri mundu wathire through counseling uguo riu ni ambirie kuhana ta mundu tarathie wega. Okay. Lucy how ni sister yake okire gwaku sister yake ri ndakire guku holiday. Okay. Nona guku holiday no hideo holiday niguo ndamwira atiriri ndukamake ni guthoma no kihinde giki giothe ri she's not herself. Okay. Tonona ona akiari close muno na mamu wao na mamu ona kenia pasi so she's not herself. She's going through stress. Anyita na niyo na ni ndathi through stress kwa nyiri ndathi stress maita maya mele tondu niyo na mamu wao pasi nile nie ndakorwo ndeki pa umbele
tondu nie tuge nie I'm the only boy child kwao all the age. Okay. So I really stood with them. Oguo ni ndiramoni maita meri, ndiramoni gikuo kia my dad na ngamoni gikuo kia mami wao. Okay. Wanyita. Riu ahana ta mundu riri, ta mundu watwika wagia na stress. Wanyita. Na niri the same thing I'm going through. Nego. Tondu na ni ona ndiragia na closure. Yeah, my dad ni apasi na ki ndiramenya niki kiramurakire. Tondu ni hari na di expect ate my dad ni gutotiga tene uguo. Ona. Riu sister yake okari. Riu nego kwagire na thina. Na riu abi allegations icio ri. Kimwira riu ri we ekatiriri. Reke twite mami. Tuke twaranirie. Nego. Tondu riu no abia tondu ni abia kukamba nyumba abia kunege nabi amuhura namba ni ora kwaja. Na riu hindi no ri akihura sister we wake ri. Sister wake yake arauga atia hihi. Sister yake riu ekuga atia na ni sister yake mukuru. Kana hihi ni mwakiri close muno na sister yake. Kaundu hihi kangigikorwo gya. Ni ri. Ni I'm very outgoing. I'm very outgoing. Na nikio gwetete die ginya njikaga events and MC. Nego. Na ni de mudu mwalia na mudu open. Nego. Na mudu I encourage people so much. Mudu akwena gathina ndemu na ni thekagia andu. Ni ngenagia andu. Nego. Riu ungini mistake for such kind of a thing. Ni gukorwo we ukikwira maundu matariho. Naigua. Tondu nie de mudu outgoing ni mudu utwikaga atia. Mundu yani we wathie handu ni ukuhota kumingo na andu wega. Na mukene na mutheke. Very true. So ona akia guku no turakena tondu tugikenaga na andu othe. Especially hena thayo. Riu no na gukire. No hatiari ati na hatiari na any other. Hatiari na I'm telling you the truth before God. Hatiari na any other string attached. Ni ndi muthuri. Nego. Na ndina ciana. No ri utangenda gwika mundu ri. No nawe ndukanenda gwika mundu ri okay. Nego. Wanyita. Uguo ni hageire na a war na akige na rift. Na onjurio hanini ri. Gitumi giki giatuma no ya gutheria hau tondu niho ndirakiona hekite ati. Gitumi giki giatuma hihi agwikoire we na sister yake ri. Nikionire kana what happened? Riu ri. Kana nikionire tondu no riu ri taru mundu ndangioka tukore haha uguo giatiriri. Nyue you see nikionire kana ni agwetire hihi. Riu ri uri atiriri. Mundu agikorwo na intention ya kuriki undu ri kana ya gukunu hari. Niki angiona nigetha eke undu. Niki arafatara kuona nigetha eke undu. Arafatara kuigirira kigenyo. Exactly. Arafatara kuigirira kigenyo na kigenyo giki ri ambie gukibuild toria nyumba yakagwo na muthingi nigetha riu ambie guthukiria ritwa na konine. Okay. Tondu ni hakinyire handu akijira atiriri we ugu gwirite wini waku hati handu rathi. Okay. Atewe? Wini waku hati handu rathi. Niki? Nyonyi ndakiambirie kuina tene. Nginya kanitha ndambire kuina tene. Na ti mundu wa supportive thini wa iheo. Na ni ndamwira atiriri ona ke nenda koina. Kamwira ati rehe nyimbo ciaku niguguteithia kurekodi. Wanyita. No ndari hindi ni ari anjira atiriri Ken ndora studio kana muthuri wakwa ndora studio niguguteithia koina. Alizotaga riu abagia riu cover react. Okay. Wamwira ni wiru riu tondu ni arona atiriri we uraina na ni ndiraina niki. Yeka na wona. Uraina na ni ndiraina niki. We ureka kina na no ndarona atiriri ni andu eri manyitanite mobe mupush nyimbo ici ona ti ni citu ithueri. Kiheo giki ndina kio ni itondu andu manyitana matwika kindu giki kimwe. Ni oguo ona ministry no yakwa ndina yo ri ti yakwa nyiki. Ni itu nawe. Nego. Tondu kiria giothe ndina kio ri ni giaku. Kiria giothe wina kio ri ni giakwa. Very true. No, I'm sorry to say, but me akio jikarite nake ri ni uria wari ri. Kiria giothe wina kio ri ni giakwa. Kiria giothe ndina kio ni giakwa. Riu indo ciothe ri ni cia gwake. Na so riria hagie na mundu no mwara atita riu nini ndirathi wega thina wa kindu kinari. Ukarehe thina. Ndamenya atiriri kiria nguona ri
we are going to share together. Niguo. We are going to share together. Wanyita. So ni kiundu gitaramenyekana uria kihana tondu ni ndira experience gikeno thiini wa mucii na igia experience ile gikeno thiini wa mucii wakwa ni ndagika ici igire nigi ntuhitanirie twathiaga kwi bishop wakwa akanjira atiriria Ken andu manyitanaga makahoera mucii wao yana rĩrĩa tarĩki twina mathina matutirie bia na kwina tondu twaga bia no tuguhitania twina bia no tuguhitania okay ati hindi hakoragwo he kire he wano either kwina mbeca tuguhitania gutari tuguhitania niguo twathiaga bishop hatiri ni maita maingĩ na bishop ni ndanathie kuri wenga mwena atiri twaririe twina mutumia wako tondu he maundu ndirona matarathi wega akaga twita akatwira atiriri undu umwe ni ndirikana bishop atwire atiriri Ken andu manyitana mutumia wake makahoya niguo na agitwira mutingithi muno munyitanite moko na mutumia waku Ngai athekete undu thina wa muturire wanyu very true economically spiritually in every way and form SYMO twanyitanaga nona muthenya ucio muthenya ucio twaririo na muthenya uyu uki hindi ne ngi yothe tugacoka nomo itondu muthuri ni ndaga nginya ageta mutumia wake haria makage na Bible study muga study kiugo mukahoya mwacoka riu mugathi gukoma kana mugathi kurukunge murathi niguo ni hindi ciothe tokona Bible study ni ngucia kiugo na hoye ndambia kuhoya mutumia wakwa twambia kuhoya actually mutumia wakwa akacoka Agacoka. Agacoka. Nini ndiri mukiria ngamwira waemeni. Ukariko. Na mutumia ni ufatie kurugamia mucii wake na mahoya na kiri. What is happening? Niguo. No higa kimenya tarigi ni foundations yo cia kwao. Tarigi ni cio thie na mbere. Na ni cio tarigi iramuthukiria kihiko giake. Niguo. Haya tucoke haria. Uguo gutire uguo ni kigenyo waigiriirwo ni kigenyo ndaigirirwo kigenyo niguo tondu anjirire atiriri nie ni ndenda gugutiga niguo kwirire thutha riu wa gwita mamu wanyu kana okay mamu wanyu ni okire mami ni okire na tukiaraniria akijira ngira mami atiriri aria na mutumia uyu tondu ni ndirenda tutigane ni waririe no amwirire ati uria gwathie na mbere ni anjigirira ni ndamwirire maundu mau mothe na akiaririo muno ni mami na mami my mom was very frustrated tondu muciari hau he maundu muciari thabatie gukwaria ta mau maura thoni tondu hau ungiambia kwira muciari ati guthire what is that so mami ni atwikire very frustrated na ciugo icio tukiaririo mutwaririe mathaa hakuhi matano 5 hours riu augaga ni gukoma komete na sister yake kana ni kumwenda uramwenda augaga ni kumwenda ndiramwenda uguo ndwakinyite ndiakinyite riu guku agithi social media ni gugicina agicinire pio akiwa ni mwako riu agicina mbica tondu riu ni agithire na mundu agithire ri ithe uria kuga riu ti it's up to her so mamu wanyu agiuka mukiaria na ni ngimwira na ngimwira riu ngimwira atiriri how are you able to deal with your sister na wina mutumia Dena mutumia joke deal na sister yako. Okay. How is that possible? I want to build my family. Na niye de mundu wetigirete Ngai. Niguo. So all these allegations mutumia anajigirira niki? No hindi yo menya ari cukuru. Okay. Narathomithia. Cukuru ndithia kuri ndamwethirie wira. Narathomithia mwarimu. No he na mwanake makoragwo nake. Wale principal wa cukuru iyo. Okay. Mwanake kana muthuri? Mwanake. Mari ndugu nake mari ndugu in this way na wamenyire atia ani ukiwiri thimo ya mukagu ekire hau no rimwe mundu ne thia kana ukona ni hurirwo kana ukona message ni aigira ndira ni kiwoni ya muthuri ndio akuga niire like gucokithwa hanini ni mwarimu wa cukuru mathomithagia hamwe okay oguo ni ndakoretwo ngiona atiriri mundu uyu ri hindi ciothe ni ndakoma ri aratigwo akihana tari schedule mau maraihũria ma CBC na ki no ni arahura thimu agetua ati ni kindu ara confirm makaria for hours magitheka na ni thaa thita cia utuku thaa mugwanja wi toro de Toro no ni raigwa ndaigwa andu magitheka agire sasa hiki tutajaza aje leo sasa tuna sasa
you know no marakiaria na term ya wira you connect no wi mundu wina meciria mega na mundu ramenya kwaja ukeuria atiriri maya ni mathaa mariko maya mathaa ma wira ri na mathaa regete gwikira maundu macio mathaa ma social time na kirere na family time ri there is where you are supposed to draw the line. True. Wanyita so rune ndamuonaga hindi ciothe utara agree ndonaga niyo ya thimu ni ambia kwaria na kanderia niguo riu he muthenya ka message kaigirire akiuga atiriri si kesho tuna meet the usual place. Okay. The do message ni igiraga haria ni go pop hari iguru notification onokorwo thimu yake taringi nwe ni thimu yake ni thimu yake ni ona ndiakona bata nayo no heka notification oria ikarite gukona kana wamenyete na kiriu ni namba ya principal riu no yo ona tikia me save it. Okay oria me save it ni oria me save it no oria kimi no yo ona ndagecenjetie kinya retwa amiandikite ou tagutinda ngigweta maretwa. Okay si kesho tuna meet the usual place na ka emoji gaki ka wendo hari mwisho arafu ni ukuhorera nyumba iyo kana uguthia atia riu ri na kwambire gukiiha ngwatiro tondu ni ndirenda kwamba kumwona ati ndona message tondu thimu yangu guthia gwika ki haya ni ukuria uguo niki kugira thimu yako niguo na maita maigi ukoraga mundu andu tocio morio mena gwatire kiro etha ri nikio kuona riu ni nona riu hena ka background kale ndinako ka mundu uyu ati he tumithira thina tuzari twega uguo na kienda kuma ri ni ndiramenya atiriri gitumi kia ende kuma. Okay tondu ni arona atiriri ni amenyete hihi we ni umenyete ni ura kana ni ura suspect me nake diabete ko okirindira ndiramuria ciugo no ndiramwira atiriri hena evidence tena okay tondu ndiamwirire hingura thimu ni acha dia no wa mu approach tio kamwira mundu uria niki ni ngamwirire ure mathaa ma family na mathaa ma wira ri ithiti wega mundu ukamenya uria ku balance niguo ni getha riu wakigia na kiria na balance niguo handu ha gukorwo ri we utuko uraria na andu tofati ukiaria nao fati tofati ukona yo ri so kiundu giki ikoete build muno na gona from the beginning I think what she was looking for is not what she is receiving todo akenda kwenda kundu kwibia todo na gicoka riu guthieria mwisho ajeria mi hata nataka kuolewa na mzungu reke tuti uginya hau nitothie kawa tucoke haha mamu wanyu ni okana ni mwaria ni okana ni twaraniria ni mami arakarari nake ni arakarire muno tondu endaga mami aciari nake mami endaga okay endaga my own mother aside nake uguo ni arakarire muno nake aririe mami uru hindi okaire tuge kugaka kangi kairetu riu ke bedroom tondu riu meri mabe mathie othe nigetha tugie na gikaro anyita riu twi sitting room ni kwaria turaria we sat there for 5 hours tondu mwana toyo murathi kumuri ni ciugo ici ko murathi kumuria niguo ni ciugo iri kujo murathi kumuria mwana munini ona ni mami wanjiri akinjira aca tondu ni ndaugitetwo mami akinjira aca aca tia gwita mwana ucio ni uko ki subject into a certain kind of depression. Very true. Na kumuonia atiriri kwajia kuhingura a certain mind iria tauma nayo tahigukite mami akiuga sha you people mnakosea akiuria wina evidence akiuga ni uria njui niguo njui na muti undu mungijika atia na arutite ku horo ucio riu no wana riu guku broad ukiri ona andu maracira nao na mundu riria atwita itua ria gwika undu niguo ngwirire mundu atwita itua ria gwika undu ri hatiri hindi agaki ni ndeto cia gukinyiria hoto ni nginyirio cia nginyanirio na mundu atwite gwika undu ri na no ni kuma riu o hindi no yothe ni ndirona mundu tutiri hamwe akinyirio kerwa atia hihi ni no wega kumenya riu akinyirio kerwa atiriri by the way venye naona nani kuri andu maragiuka guceragiria atake na ki na mbona kwani mbonanga wanakuanga ni jovio aje wakati nani sister yako hapo ugo no gikeno giaku kiarehe thina
na to gitiambia kurehe thina haha kiambiria tene tondu riu ni nginya twathie nake magoko nari ni andu ni manyendete na ni ngenagia andu ni kwe ni DMC hindi ciothe kwagia ati kwena andu muratheka casually nake wa muhiriga wa salary ni kwarehe thina kure ndo warie na urakarite riu njarie na ndakarite kana ndikarie nawe entirely njaragie na arume wakiri na thina muthu njaragie na arume ni ta riu ona natakwo othe ri ndakimenyithanitio na natakwo othe arume ari na assist ucio ndamenanitio ngerwa atiriri unate watu wanakuharibu arume tene marago waregire guthoka wi mwana riu ni hindi uguthuka ndiragwa ati atakwa ni marathukia na ngero furaso na unatembea na hawa hakuna mahali unaenda hakuna mahali unaenda niguo tondu ona family friends ni andu matikiaga ni tukaga tukanyitana uguo tukacemania andu makaraniria makamenya atiriri progress ya kimuci ikinyite niguo ni hamuraigwa inywe mwina gathina ni hamuraigwa murabatara guthondeka na wale nao makagwa atiriri inywe mweri ucio kana mieri iyo ri mutumia akwa ari heka undu wenjikaga kiki mugaraniria no makirikia guthii uguo ni arata ciaku ndikwenda ni ndienda kumona itauri ndage magweta maritu arata ciaku ndienda kumona tondu ni maguthuka no arata ake matimuthuka atumia akada ici no arata ake au matiramuthukia no akwa ni marathukia hai riu ni kuma tene ri akoretwo anjikirire mihaka nginya ni kuinukanie nderagwo ni yakinya haha ni umenye matha ndathimagirwo matha kwaku kuri urihaga ni nderagwo ni by thaa 3 bati gukoro nyumba thaa 3 muthurire ke nguire ukorwo wi nyumba waga ukorwo wi nyumba riu gukora mundu afurite kawe wari athuri aria manginu gukora ati no matinde makirugutha murango unfortunately niguo kohana ni riu wekora handu ta hau riu ni niguo nderagwo yakinya thaa 3 ukorwo wi guku nyumba na niguo wekaga ni niguo ndekaga religiously ona ni ndatuga kilo ingiamenye ndatukiro ndambagia kumaka riu nginya ngambia riu kumuhurira thimu ni ndacelo tiga kwaria atukabia kumaka ngabia kumaka riu ngamenya riu ni maundu mamwe makorwo me serious ati ukamaka ukambia riu kamuhurira thimu wehithite babe ni mukwaria na SYMO twina mundu fulani ona ungenda kwaria nake haha umwire niwe tugire nake akwira niwe twi nake ngai wakoragwo wi hau ni ho ndakoragwo ndi ni mundu mamwe njigua makerio ngona tari kiria ni ho ndakoragwo ndi ni akinyaga handu riu ngiacereirwo uguo ndambagia kumaka niki na ngambia kuhauka tondu riu gukora mundu ni afureire gukora ni maundu ni macenjire ndikuheo irio ona gukinya riri ndathie kuigirira mundu guoko ngakora nginya ni gutindikirwo na gwa ukaringwo na mundu aringagwo na kagoko kagokoro kaigwa no ikio guo ukamenya utuku ucio ni wakirara ukihana uguo ngai no gucoka wiki atia riu ri maundu mau nimo mathia makabiyumia maundu mau nimo ko mathia makabuild up na ni tondu no uraria na andu ri no attend seminars na kiri as much as muthuri ni agibatie gukingira tene ni undu wa ciana ri no ndabatie gukorwo ati tari gutindikio tari kia hinya niguo it's supposed to be something that is automatic niguo na ni gukora na riu ni hokoraga ungitindikiria mundu handu muno ni ukoraga riu ni harehaga thina ukona riu nake riu aikia moko riu ukona ni ma tucoke o haria riu ni mwaria na mamu wanyu na ni mwa sort gikaro kiu ndari yure yathire na mbere gikaro kiu riu twaraniria ri ngira mami riu ni nguciria ni ndageria gu salvage kihiko giki giako riu kiu gikaro hindi uga ni urenda sister yake kiu ni twarikania nakio na arakara muno na ariria mami uru amwira atiriri we mamuri ona ndio ukire gwika atia tondu ciro nduma waku wakwa na Ken simply because ni amenyekana ni kuhenanagia na mami ni amugutura na riu we akwareria mamu wanyu kirite uguo riu no ndakirakarire
hau niho ndarakarire ni ndarakarire muno na ngimwira riu wira ndabatie guko kiaria ciugo icio you are supposed to respect your mother, this is your mother. Ngirakara muno ni ndarakarire muno SYMO ndarakarire muno na hau niho ndatuire itua mundu utarahe mami wanyu gitio ucio ti mutumia nuna nikiorona riu gikaro giki gitugucoka tugie na kio ri ni completely ni ndenda kuma tondu ndi na thayo na mundu nginya ni akirumire mami wanyu ri mami wanyu ndakirakarire muno mami ni arakarire muno na githie na kiaria na hujia no ni kwareire thina muno tondu nginya twathira tukigeria go solve na ki no riu mundu ni atuira itua enda gukogia nita mundu wigiritwo ni kiria ni ngoma ya gukogia na kana mundu utarenda kihiko nginya ndu oragio mundu ndakiugaga ndarenda kihiko mugitigane na mundu uguo mundu athi make no mutiagiciaranirwo yo mundu mwacemania na mundu ena magego 32 nima riu ni mamu wanyu agigicoka mami agicoka riu ni later on odithombo yo ngihurira mami ngimwira ni ndanoga riu ri mamu wanyu acoka hau ri muguthi na mbere guikarania tuli oku okay tuli oku o mugithi na mbere guikarania no riu ri ni ndirakoma bedroom na kigakoma sitting na agikorwo riu ni akiuga ni urakomina na sister yaku aragitikira guikara kuni yake aragitikira guikara kuni ona niguo mami amuririe mami akimuria atiriri aikorwo fiu ni ukiremetwo ni kihiko gikiri andu mathiaga makaraniria tugeta thuri tukamenya aikorwo fiu ni kware mari o mundu ageka atia agathie handu ha mukinya ati ni mwaje gutuika violent tondu nginya ni hindi niguo ndaciire uhoro wa mundu nginya ni njoire kahiu haya enda gutheca hiwa ndugu ningi ndugukinya handu njuragire mwana wakwa ni okay kihiko kingithie thungu ndwaritie mbere-ini ndiaritie ni ndakirite uguo tondu riu ri tona riu especially ugembe kwaria uhoro wa kahiu kinyite kahiu ri nona hau ati kihiko riu ona wari ni megukwira atiri gabage ikare giamba gukira giamba gukira uguo niguo riu niguo ndacoka kumwira atiri riu ndakarite muno hindi iyo ngimwira we kwanja ri ithi nginya ndunjoire kahiu na ti thabari imwe kihuraga na thaburia riu ri ni aikorwo ndara kuhikio ni ni ri then why are you still here why are you still here akinjira we ni muhuthu ume kinjira we ni muhuthu na wathie uthie na ciana ciaku haya tondu wathie ndienda gwakuona ringi hindi mwe na ciana cigana twari na ciana igiri na cio twacio na riu okay tuthii riu mamu wanyu riu ni mwagicotera ni auma ni athii ni mwatigwo mugikarania riu mugucoka guikarania ate hihi ni akuhorera tahoreire no ni o mundu arakoma separately tondu riu ni riu de bedroom nake riu sitting na mugukoma hau ihinda rigana ate twakomire wiki ta igiri uguo tondu riu wiki igiri icio nicio riu ndanire riu this is too much ngihurira mami ringi na hindi iyo mari ona mundu uria maragia nake utugo riu ni ona ndiui okay tondu riu ni ndiratindanira tondu riri SYMO ni ndikoa maundu maingi ni nyendete thayo na ni nyendete handu hena thayo na gikeno ndite bara ni ndigana undeheire bara ri ni ndiciuragira muno niguo na ni ndiganagirwo ni maruo na ihenya ndiri mundu ria atindane 1944 ni orikana uria wanjekire 1988 ni orikana uria wanjekire ni ndiganagirwo muno niguo na ngenda gwika atia gwikara ndi mundu mukenu na mundu urarora maundu na njira ya ugai thutha wa wiki ithatu ati ugita mamu wanyu ngihurira mami riu ngimwira atiri ni nogete okay riu we ni uguo ni wanoga ngimwira riu ni ndanoga mami uka nigetha tugie na giikaro nigetha tuohorane mami akimaka mami akimaka akenjuria atiriri ati wauga atia ngimwira we ukai nigetha twaranirie niguo riu niguo mami acokire agiuka tukigia na giikaro kahinda kanene muno okay ngimwira ni ndanoga ni guikarania na mutumia tondu ndirona handu turathie ndirona handu turatwarana nake tondu riu mathina mau mundu akinyite haha ni mukugera mathina mothe mukageria kwaria nginya ni ahunjia na mundu ndaraigua ngwiciria andu no matiganire andu ha mukiuragane umwe turenjera no yonke by very true riu mami akigeria gutwariria kahinda kanene mugere riu ri ciana nacio
nona ici ana nacio ciana ici ire murenda gucirera cihana atia tondu murenda gutigana ri ciana ici nacio he handu muracionera kanya niguo gime riu gikinya handu ngiona atiriri ona kaba ciana ni ndicirire ndi nyoike kana tumenyera tuguteithania nawe mami gukira nie nginya handu ati ni ndakua na ciana ciakwa riu nginya ni cia tugwaitariire niguo riu niho ni I made a decision no riu nake akigena na disclaimer akira mami atiriri mwanake nayo mwire atiriri athie na ciana ciake na ni ndakana njaririe tondu kwenda gukua ukana muona ringi okay nona ngimwira ni sawa ngimwira ni sawa tondu ni twageria wewe ni wakinyete mwisho pio ni ndakinya mwisho pio na umenye no ndiracaka ya gikuo kia baba na mathina maya mangi no ndirathi na mbere namo kuri ona mathina ma mbia riu we by the way no aminite fiu ni urenda kihiko githire ukimake decision hiyo kana waugaga uguo ni riu ndageragia at least rona kuona kana ndikimuthiture nyone kana mundu uyu riu ni egwikate ni ego style up ugora ndarathituka ngiona ndarathituka ngiona riu ngagia thirire tene okay ngiona ngagia thirire tene tondu riri mundu ndageria kumutura kinjira na ni serious na njira nyume na ciana cia kwathi ume riu we ni thi ndena ni nathi na ciana ciakwa ume kana we ume ni muhuthu nyume tiwe athie ni muhuthu thi na athie na ciana ciakwa gerere ciana ciakwa itakiwe kana ni kundicandishaga nigetha athie na mbere kunjoha hau okay no na riu riria ndaiguire riu ni aria ciugo icio ri na ni riu ngitwa itu ngira riu Kenya bethie at least ukiuma ukimutiga niwe umire na ndaumire aya ngiona ni Kenya bethie nyambe gethe thayo no twararirie mange thutha-ini nyambete kathie tondu nginya ni nyambirie kugia nginya na depression riu umire na ciana ndathire ngima na ciana SYMO ugicihariria gucikua atia muthuri ndathire mwana kwari na house girl by the way okay gira house girl atiriri hariria mwana kioyo ngicoka ngithie kioyaga kairetu kiria matigitie ni mahingurite ngithie ngimoya cukuru tugithonga tu wathire ku ni ndathire kwiyikaria no hindi yo ri na iga we igire handu no hindi yo ri itanamba kumoya ri ndambire ngihurira madam wetagwo Jude ndi ndakoretwo ni mwalimu wake wa music otoria ndi mwalimu wa music oria gukwirite ni ndi mwalimu wa music ani andu ingi muno ngoretwo ngibundithia kinya studio gathie ngagubundithia ngakuonia rwimbo rukorwo ina hana u nigetha rukorwo rwi sawa ngacoka gawikira backup okay na ndamuteithĩtie muno na among the people aria ndaragia nao ri ngihappen kumhurira ngimwira atiriri hey riu ri ngimuhega story ria kahana ngimwira maundu makinyite ha mundu ekaga atia na mundu ungi wa guicea nake murata ndiri na mundu ungi wa guicea nake tondu riu aya angi othe ri ni ndaseparetirwo nao na ona ingimatwara kou ni mekumutua thu tondu arenda riu kure mundu wothe ni andu aria maenda riri mundu wothe ahitanitie na ni ndikanda ni wanyita wega ndanyita mwahitanie na mundu ri onake oko ni mwahitanio na arata kuothe muhitani bas oguo okay otherwise angirigwa ni muraniria na aria nao ni matuika tho yake ngimuria riu kwa ha guthiaga atia akimaka muno na ngimuria ukundeithia atia na tondu ni mundu ndonire mundu wina ngoro ya Ngai akinjira atiriri nike ni rigi kare ni ndiwe niki murorania na mutumia waku no niiri niguguteithia because of the children ureciana for the time being ukorwo ugietha miana mano niguikara na tondu ndiri na ciana ciakwa ri ni mekuiguithania na waraire gustwara kwa mwanyu niki mami ajirire mutumia we wakwa ri ajirire atiriri ciana ici ciaku ri citigothi kwenyokwo tondu ciathi kwe mami wanyu itisi cia mami ni roigwo ni mahitanirie si walishako sana na mami wanyu walishako sana kamwambia na ciana ciakwa ni tigatwarwo uguo no eventually ndafangite atiriri at least ndaikara na uthi kucigana ona ri gucoka ndimarorie nako
erire augire ugo mama anywe hau mami hau nĩ mũtumia tarĩ thoni kai mugigibanga na Jude tũgĩbanga na Jude tondũ hĩndĩ ĩyo nginya ndĩrekire ona depression ngĩmwĩra rĩu njikarĩra nao thikũ cigana ona nĩ megwĩka atĩa na nĩ ciana cia cigana atĩa hihi ũkũrũ 7 years na the 4 years okay ukimutwarira ngĩmũtwarĩra ikara nao thikũ cigana tondũ rĩu nginya ndingĩrigirwo gwĩka atĩa korwo nĩ ũngĩekire atĩa ukinyĩte handũ na mbendie gwĩciria ũndũ ũcio tondũ arĩrĩ ucio nĩ ũndũ mũritũ mũno ndikĩtwo na ciana mũrata wakwa watigirwo ciana igĩrĩ cia mahatha oka nacio mũkawa handũ twatindaga ndamũiguagĩra thama ĩnĩ tũthi na mbere rĩu rĩ agĩikara nacio thikũ cigana ona rĩu hau nĩho rĩu ningĩ kwambĩrĩirie haro mona mũndũ nĩ akwĩrire ume na ciana ciaku rĩu agĩthiĩ rĩu gwetha sympathy gũthiĩ gwetha sympathy atĩa rĩu ndigwathire social media hau nĩho rĩu agũthire social media rĩu hau nĩho athire social media ndathi na ciana rĩ rĩu nĩguo ateng'erire kwĩ Wairimũ Kĩmani na Kagoni okay agĩthiĩ kuga atĩ ndamũtunya ciana agĩkua ndamũtunya ciana atĩ ndathire na ciana nĩ kũimaia ndamaire akiuga nĩ ndamũtunya ciana no ririkane atĩrĩrĩ ngwĩre hau mbere anjĩrĩte ũmenye twatigana nawe hatirĩ handũ ũgũthiĩ ngũmake sure ndagũthũkĩrĩra rĩtwa social media yothe handũ yaruma ngũcemania na bloggers othe ndigĩrĩre nĩ wathira pio completely na already nĩ ambia na nĩ ambia rĩu athire online agĩthiĩ kwĩ Wairimũ Kĩmani Wairimũ Kĩmani nake rĩu akĩanjia gũsympathize nake okay ũkĩrehe thĩna mũno rĩu niĩ ndambagia gũtagwo nĩ andũ rĩu ngĩambagia kũhũrĩrwo nginya nĩ my cousins manjĩrage hey mbũkũnja uone ũkĩrehe thĩna pio ũgĩtuĩka rĩu ngĩambia kũrumwo ũkwĩrĩte rĩ niĩ ndarumagwo nĩ andũ kuma locally and internationally thimũ yakwa yaigĩra Facebook rĩu namba ndiũĩ anga nĩ aheanire nginya namba yakwa haya aheanire nginya namba yakwa yaki atĩ nĩgetha rĩu atĩ njethwo njokie ciana ĩni aheanire nginya namba yakwa rĩu niĩ ndahũrĩrwo nĩ andũ from every corner of the world ngĩrumagwo na nyambe njuge ũtanamba kũhũrĩra mũndũ thimũ as a fan niĩ fan yakwa nĩ ndĩmendete mũno no ũtanamba kũhũrĩra mũndũ thimũ ũmũrume ũmwĩre atĩ eka no amba ũtuĩrie atĩrĩrĩ the side of the other story nona tondũ rĩu niĩ ndahũragĩrwo nĩ andũ mena one sided story makĩnũma rĩu nginya ngĩkinya handũ rĩu ngĩgĩa na depression na ngĩamba ngĩhoria thimũ na deactivate nginya social media accounts ciothe apart from YouTube tondũ ũrĩa nũmirwo nĩguo rĩu rĩ gĩtũmi kĩa nũmwo rĩ tondũ ciana ici ciacoka ciahingũra thukuru rĩ nona ciana nĩ ihingũrire thukuru na no nginya mathiĩ cukuru rĩu nĩ ndamĩkĩte mind atĩ no nginya ndĩmacokie cukuru no ti kũrĩa marĩ tondũ gũkũ rĩ nona ndũramenya ciana ciaku security yao ĩgũkorwo ĩhana atĩa ngĩmatwara handũ hangĩ rĩu harĩa ndamatwarire rĩ story ĩrĩa ya social media rĩ ĩgĩkinyĩra cukuru kũrĩa na makĩigua ciana ici ciretwo na nona nĩ kana kamwe ũgĩtuĩka secretary ndegũtinda ngĩmũgweta cukuru na cukuru rĩ ũgĩtuĩka leak information yakwa ya cukuru ũrĩa ndandĩkĩte admission harĩa nona mwana no nginya athome tondũ niĩ nĩngĩrigwo mwana ciana ciaku nĩwe na ngĩmake sure mwana ũyũ no agũthoma atasoma hĩndĩ ĩyo gaka kanini gatingĩrĩte cukuru rĩu hau nĩho information yarikire na makĩrũrũngana magĩthiĩ cukuru no rĩu wa Paris Wambui na atumia angĩ arĩa rĩu sympathizers na nginya ake brainwash andũ a human rights magĩthiĩ kwenda nginya gũbunja ngeti ya cukuru yene when they don't have full information about what is going on rĩu kũu nĩkuo rĩu kwarehire thĩna tondũ hau nĩho hatuĩkire atĩrĩrĩ atĩ wandĩkire nyina wa mwana ta rĩtwa rĩrĩa nĩkĩ rĩtwa nĩ rĩu harĩa admission rĩ no nginya ũheane details cia mwana
kiandimito cukuru nema riu ni ndathire ngiandika ritwa riao ya Augite for the time being kiundi giandika ritwa riake na ngiandika ithe no ni ngiandika for the time being mwana ambe kire athome niguo tondu riu nini ndiramenya uria kuhana niguo riu na nona riu administration now ni ya leak information hiyo kinya ya leak kinya kirathathi giki kihurwo mbica gigikio ko gigikio online eni riu ni rekenumu andu magiuka riu ginya gate ni ya cukuru makianjia kururungana na maki storm into the school demanding to take my daughter away from me o mutumia uri kuhindi gwithio gona mbere o mutumia uri ni ndivira o mutumia uri rauga atiriri oya ciana ciaku uthii nacio ningi ni yoka guku chaos cukuru o na ni ugite riu wereke tweke atia keciumburane riu magiuka moka ri nigu ndahurirwo thimu ni principal wa cukuru akijira riu ri toka cukuru tha ici ngitengera no ni ndambire kumuya what is the problem akijira be uka nigu ndatengeria cukuru gikora ni kurehire thina tondu before then ni ambete agathie na karipoti Kasarani na akagwa atiriri ati ni ndaire ciana nona riu ni before riu ginya riu haha ri moka cukuru ri mathire magitwarwo borithi ya Kiamumbi ni principal tondu nona ni marenda guka guthukia cukuru yene you have no right to come and storm and you have to follow the protocol principal na uria makimwira ni thiru ndigikunengera mwana uyu niguo tondu mwana uyu uri tiwe wa admitire kundu kuriku guku you have to follow the right procedure nigetha we mwana otherwise mudore wa admitire guku uri agicoka oke atu demandire atu aira mwana wake ari tokumutira ko na cukuru mantiari na thina they just wanted to follow the protocol ni magutire mundu ngene na mwana riu niguo matwarirwo borithi ya Kiamumbi riu thukuru riu cukuru ikimatwara matwarwo ri riu nini ndacoka kumakora Kiamumbi kurehire thina fiuri kurehire thina riu ginya nona borithi ginya ni cinvovirwo no riu borithi nao twathi hare oguo ri borithi nao riu gugicoka gukimenyekana atiriri kwari na kesi kuria Kasarani toro no ginya ni ahonganite ginya Kasarani through their proxies akahongana Kasarani riu gwatwikire kesi no ndegirutirwo guku Kiamumbi no ithire ku Kasarani tukioyana no gutwathire ginya Kasarani nego na ngithie ginya na my other boy ngithie riu tukikara thi riu ni ndio kahiga ukariku kahiga kariu ndathire gikoya riu kwa madamu kari oku gikoya riu ngithie nako na ngithie riu no the Kasarani riu ndio we na ginya kairetu riu kundu separate kana kundu separate ekara kundu separate riu kairetu gako nako riu ne koetu riu nako ge Kiamumbi na mwana ucio ari na depression mwana ucio ari na depression muno ginya wonaga uria ahana ari na depression muno tondu ginya mwana ni ararigwa atiriri what is going on riu tugithie Kiamumbi tukiona tugithie Kasarani tukigia riu na cira niguo tukiaria muno na madam wiho kopromura riu atwikire murata wakwa nayo wanjirire ni guteithia ke niguo tondu ndamaheka story wega ngemera wega ri ajiri undu mwakijira atiriri Ken huyu mke wako anataka kutesa na watoto na mimi nakuchukua kama brother wangu mama ni gwajirire so ndakusaidia kama brother wangu akijira atiriri hindi no woire ciana ri ni ugiokire niguo oguko utwire atiriri mutumia waku ri ni akwira thina ciana in fact ugiokire uko twire atiriri mutumia ni arega responsibility yake na ni anegera ciana ndungiamenyera tugwika kana riu tukuhe OB na getha gicoka guka guku ri tukamenya tukadiri nake ngemenya hau ni ndagire ki information no akijira atiriri ni guguteithia akijira ni ndirenda wiki atiriri akijita kado nona riu ha uyu athukite muno na heana ndeto araria muno hindi we na ginya okire ginya na andu human rights aria mandramenye rionete neteo ni ngithi muno na ngira Ngai andeithie na andeithie ginya njike ate tukithia kijira atiriri fanya hivi
ciana ici ri tondu tha ici gututire na uhakikisho ati niwe waregete ciana na akwira umena cio ri ugwika atiriri ni ndirona wega atiri abo mucokerie riu wambie gwika atia ufuata custody through the children's right niguo na ngiona niguo kwagiriire tondu ecirege nitukuhumana tutwambie kuhurana na ki nigukena nacio ngimwe after twaikaria muno Kasarani na ndiracokeria borithi othe ngatho ku ni uria mandeithirie muno kimwira huyo mwanamke mpatie hawa watoto si ndio wanataka mpatie hawa watoto tondu arenda guteng'erania nawe niguo na niguo kwita hau thutha kwira ati Augite enda guthukiria ki etwa makenjira mpatie niguo kimunegera na cira ucio gikatia we solved amicably na ndacokeria andu acio ngatho ni uguo mekire tugisolve cira ucio no kiambo ngimunegera ciana na gikatia na akirwo atiriri ciana ici ri umenye uyu ni weithe uguo the father reserves the right to see the children na mathomithie tondu eno hotina ni arauga ni kwenda gwika atia kuma support akiuga we ndari na thina no ramenya ni ndiramenya uria kurathi ni no ndiramenya uria kurathi ndiramenya mundu uyu ni haro arenda kwambika na we no amieherera ndamieherera ndamba ndona atiriri na ni mandara manjira atiriri mieherere tuone undu uria ungi egwika na makimwira ujue huyu ndio baba ya mtoto na hata watu wakikosana wakifuata the right procedures na waone wameshindwa kabisa watu huko parent yeah very true wega fiuta andu agima na ningitikira na ndetikira cinka upande tondu ndamenya ciana icio tayari cina rejection tondu tayari ni ana rejected na njira ati thina ciana cia very true ndamenya ciana icio cia thina rejection no ni gitwa itua ni ciana ici ni go support riwe riwalo kuma support ne mahoya de support in financial capacity de mathomithie uria kwahoteka niguo ngimunegera ciana na githie nao gitigwo na borithi hau makenjira we huyo mwanamke ni mwaki ni moto sasa wewe wachana na yeye kwa sababu ile njia nataka kuchukua nataka kuharibia jina niko majirire nataka kuharibia jina nataka muanze kukimbizana hivyo umefanya ni vizuri mpatie wacha aende nao kwanza no yakide Kasarani mendaga njohu tini riu ni kima mendaga njohu ati no riu utwikane ndairo cira ati ni ciana ndaiyite na wale na mathikiria kesi makiona atiriri kuna shida niguo na magitwire cira na manake matwire cira na kihoto riu ya macokire kuona ni ndauma na ndathiri mamakire muno makiona agite gukorwo ethero ni kitha ici niguo agite gukorwo ethero ni ki tonda coka kuhurugirwa imagine mareciragia ni ukuoho nugacoka kuigwa muhuhu be thutha maciria ni mendaga woho na nikio no withe ndoigwa riu ni ambirie kunyono hanake riu ciana ni athie nacio na ni riu ndaikaro uguo riu ngiambia kugia na depression tondu ni nginya ni huritwo ni urumitwo hurirwo thimu na no cirahurwo na baba wanyu nduri urahona biu baba itu ni arathire ndirahona ni njigirirwo igenyo ndirahona ndirandikirwo message kuma nginya US na umenye atomire nginya the opportunity njega muno tondu ni ndetetwo US ndari mwete US ngetwo kanitha fulani itauri ndangigweta ngerwo atiriri kwina opportunity ya guthii lead praise and worship kuo for 1 year na ngamwira before then no riria macokire kuona maundu maya ri uhoro gikrambo maira makwa mothe SYMO K magithukana mothe kundu guothe ndathia gufundithia ndafundithagia andu aingi muno ni yani undu wonete ukona you are blossoming na ni ureka ka undu maundu mothe magikrambo kuyamba gwikira uguo piu tondu andu othe muri monaga ni mo ni mo no ni ndira macokeria ngatho tondu ona uri haria mariri ni marona atiri ni marona maundu na makona na njira ya nduru na magikia ndurumeni makona ndiari na mahitia niguo na riu rugano rugigithie social media riu ni gwacoka riu nona riu ni akiambe riu kuruheana riu agicoka riu ningi na ciana riu gucoka kwa wai mukimani riu
akiuga riu watoto wangu wamerudishwa, riu akiambia kurira riu, akiambia gwetha sympathy riu nigetha ati baba yake alisema hata wasomesha, alisema hataki haja na ana haja na hawa, ame move on, hata ameoa. Na wando no aria ni makiritha tondu onawe kona we wone ciana yarira haria kamera-ini uguo cicendetwo wega uguo ni ugucoka muhuko nema. So ni ndiramenya riu akoretwo agisupport acio riu nio mambirie kumusupport. Okay. Kuri andu aria riu acokire connectwo na aria riu mamuteithagia nginyagia umuthi na nikio riu wonaga nginya ndendaga nginya ni wonaga ciana ciaku ni ndionaga ciana ciakwa SYMO niki ni riria ndathire the last time ndathire cukuru kwa ciana ici ri ndathire ndina intention ya kumarira cukuru ngenda kumona ngikora director wa cukuru kimwira atiriri ndenda kukurihira ciana ciakwa cukuru ngimuria ni marihirwo at the beginning of term ngimuria ni marihirwo akijira ti arihire no ndona namba kuriha ri abohurire mami wa mwana thimu ngimuria mami wa mwana na kuriha fithi ya ciana ciakwa ri cirokanira ha akijira riu ri si we nimekwambia tu upigie tu mama yake kwanza alafu ndio muagree alafu ulipe ngimuria ciana ndihire fithi akijira aca kuriha fithi ri kwena thina uriku na ni ithie kuria ndirathi ito ni tayari ni ndina murigo ucio wa kurira ciana ciakwa ki na ndihire akimuhurira amuhurira ni SYMO ndietereire to ndamenyire ni ngui roka kwambika handu hariko handu ni no guthie ndathire riu ngirikia kuthie niguo ndakinya anginyagiria message ona tigane haria ni gatene riu mention afutikire ri anyandikire kinjira atiriri I don't need your help I am already rich. Haya no atakire we urateithia na ciana ciaku ngimwira ni ona ndina thina nawe ni ndira ni night ya guthomithia ciana ciakwa so urangiria ndihe fithi niki akijira atiriri wewe thie kuri uguthie tutindikane no ciana ciakwa ndurathomithia thie ugaciare ingi haya urere ndiakurire ngoro hau ni ndaigire no ritu muingi muno tondu oguo gwiraga arume ni magiaga mathina maingi muno na makage nginya na depression ni maundu maria maragerera tondu matiri nginya na mundu wa gucia nake gutiri mundu ramuthikiriria gutiri mundu ra identify na mathina maria maku you know na ukona riri kaba wabe wiki atia utuike reserved hanini na we hoere na we wihe hinya niguo ta muthuri gukira guta muthuri niguo riu ngicoka ngihurira madamu uria wakasani kimwona atiri mimi nilienda shule nikitaka kuwalipia shule akakataa akijira fanya hivi enda kwa children's right kwa hadi hiyo ni ucio ngiambika ngithie hadi hiyo record statement na akiheo ke itawatia akitwika summoned summon asa muno akirwo kamuthenya muna na agiuka okare erire that officer akimwira atiriri mimi nimesema hivi hakuna mtoto napatia Ken na watoto wangu hata waona na hata wasomesha kama anataka kwenda kotini aende ni wewe officer akigiria kwirwa atiriri but this man has the rights of his children guthomithia kumona na mugako parent ona ugacoka riu ukamona ri akamacokia na akamathomithia at least makoma kiona ithe ona makaga kuya na kirea maga familiarize na ati muciari ono meho na mesa nego at least akiuga wesha guti uguo nego na agistorm na agithi na akiwa na agithi hau ni officer anyandikire marwa ma guthi igotini akijira riu weri haria utigetie riu utigetie guthi igotini uthi wethe custody ya ciana ciaku tondu riu kinyite haha ri ni ndiri undu ngigutei no gwandikire marwa na akimahura stamp na akijira riu we my these are supporting documents they igotini riu ndiathire ni uguthi igotini ndiathire niki ndiathire igotini tondu riri SYMO ndonire mundu akenda gukogia ri
mundu we tayari naona gwirire tayari ena andu maramu support ena andu maramu support through social media ena ginya lawyers ahenetie na kama brainwash tondu heo na agimahuragira makanjira makani summon mwahurite uri dagi mwita itwa keni summon akijira esa ewe akijira mimi lawyer fulani na nimekusama wiki ate uthie tujamani igotini kira riu ha ino ni haro itekuhota kurwa ndiathire ni ndiathire kaigotini rikithie goro uguo ndiathire wagoro ni mundu atiri gotini ndiathire ni ndiathire na ngimwasium na assume ngimwasium riu gitwa itwatirire SYMO ndikwamba guthi gotini Kenya behoni ngora yakwa nego ironda icio ngoretwo nacio ya behone then from there we are going to know kana ni kwarania rigi nake tarigi ona kari we rindi kwaria tumenye kana atiriri ciana ri ona korwo we rindi kwaraniria ri ciana ri nacio atia nego tondu ndikire itha wa ciana ici tondu riu ona kiuga ono ikida kuhika na njoke ngwirania na file divorce nyana file divorce okay wandu acio maramuteithagia ri ndwini atia maramwirire na ndirasa muno na dinathie okay barada komo divorce bado dinathie nike tondu ndenda atiriri nyambe menya atiriri gitumi kia athukirie ritwo guo ri nikio kiriko tutanamba ku proceed further okay nyambe menya atiriri why did you choose that route ya guthukiria ritwo nina mwana wene mundu ina muturire wake mundu waciaritwo ena matanya make ma muturire na guthie na mbere ri urenda ku nina niki ugo ndiathire igotine ndie ndathie ona heno ngirokite na ndinathie indo gutie mundu ngikihwo ni kwa guthie hearing ya divorce nego tondu ruwe weciritie ati atanamba guthie social media kama what was your kira to ndeciritie atiriri kwina indo cietagwo atiriri dispute resolution mechanism iria andu maikaraga thi na thuri itondu handu hena thuri hati handu hathukanaga andu maikare thi mamenye methe kihonia itondu utie muta kihitagia tumenye atiriri haha hathire atia haha hathire atia na hathire atia itondu gutire kindu gitangi soveka na njira ria yagireire okorwo ni hunjia tuikare thi na hunjia tugie na kihonia niguo amicably handu ha mundu guthie guthukia ritwa niguo tondu na ni dikiuma ha SYMO ate njuke haha haku thi njuke ndimuthukirie ritwa that is ungodly ucio uo tigwo ugai ni atiriri fuata njira ria yagireire twethe kihonia okorwo ni twaremanwo fiuri andu ma cooperate na mundu athie na mbere na muturire wake very true na nikio riu ni ndaturia ati ndikwamba kwa pia nginyambe menya atiriri athia guthukiria ritwa niki ethaga in essence okay niki itathi okay we noruwe how do you feel ni undu mungihota guikara thi na mwariririe na mucokano kana no solution yo renda wambe umenye kire giatumire thukirio ritwa ni tha ici ona ndirenda maundu maingi tondu I have gone through a lot ndirenda tu ngoro yakwa igithayo no ni for now ri maya mangiro moke thutha no for now ndirenda atiriri hote kuona ciana ciakwa okay hote kuona tu ciana ciakwa na hote tu kumathomithia na go take care of them because diremetu I can confidently say diremetu ni kurora ciana ciakwa nego ugu hangi gokondu muigua na wendu na thina wa mucokano riu uci mau ni maundu maragiririo but for now ri nyiri Kenya benyo ni ciana ciakwa tondu nake ndiu matu mari atwire tondu nona mundu agikuhe divorce ri he maundu mari atwite nego no na ni no divorce ikoragwo itusa no nginya korwo ikuma miena yeri riu ni igiamba tungiamba tumenya atiriri kana riu divorce ino yathie through kana ke ciana ciakwa ni nguciona na ni he gukorwo hena amicable solution ya program omo cooperating ri I think me I'm ready to release her
aiko we nionete fiu ni aiganitio ni niere I'm ready to release her Okay. athie na nä ndamwendithĩria maica mega mũtũrĩre-inĩ wake one mũndũ ũngĩmũhikia tarĩngĩ angĩmũhe kĩrĩa nĩ itamũheaga no aikare akĩmenyaga niĩ ngĩmũhikia rĩ ndarĩ na bata wa kũiga kĩhiko na kũrera ciana ciakwa na gwaka mũciĩ we ndũrĩ wahikania rĩu kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndihikanĩtie SYMO na ndĩrakĩona wĩna mbete mbete no rĩ no ĩrĩa ya kĩhiko na niĩ ndamĩruta what niĩ ndamĩruta nĩkĩ niĩ ndamĩruta nĩkĩ tutakĩdivorcete ndĩrakĩmĩruta nĩkĩ na ndirenda niĩ nyambie ahiki gũkũ no mũragĩcemania nao kanitha nĩ ũrathiĩ kũ na kũrĩ andũ marakuona no rĩu ĩ haha ũguo at least he ndĩra communicate ndũrĩ waruta kuma rĩrĩa niĩ ndamĩruta kuma rĩrĩa twahikanirie ndirĩ ndaruta mbete what niĩ ndamĩruta no we nawe ngo kĩrĩ mũndũ wa mwanya tondũ wa ndirĩ ndamĩruta simply because ndirenda gũthiĩ haha na harĩa no rĩu nĩ ndĩrenda tũkinye handũ atĩrĩrĩ tũgĩe na rĩrĩ tũgĩe na amicable solution na tũgĩe na kuga atĩrĩrĩ nĩguo wamua ona tũngĩgeria tena tũgeria atĩa rĩ nĩguo wamua bas rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ no ndĩmĩrute na mambie gwĩbanga no ndirĩ kũhikania ona tũngĩtigania ndirĩ kũhikania rĩngĩ what I've gone through is already too much reke nyambe njikare ũguo nyambe huhie nĩ ihinda rĩigana atĩa kuma hĩndĩ ĩyo mwatiganire rĩu nĩ mwaka wa kerĩ na kĩathire social media after how long mwatigana twatigana thire 5 months na kuma hĩndĩ ĩyo akoretwo agĩthiĩ na episodes episodes ĩrĩ tu akoretwo agĩthiĩ rĩu auma kwa Wairimũ Kĩmani twagacokire gũthiĩ kwa Kagoni rĩu agacoka rĩu ningĩ akauga atĩ Ngarĩ nĩ atiganie na niĩ anga nĩ anjoheire anga nĩ ekire atĩa ona nĩ ahingũrire biacara no nĩ amamũigĩire biacara no kũrĩa athire akĩmahenia makĩmũigĩra biacara na ndirĩ na thĩna tondũ ciana ciakwa no irakĩrĩa no ndiaremetwo nĩ kũrera ciana ciakwa no nĩ aigĩirwo biacara harĩa Zimama ya kwendia indo cia thitima o iria ndamuonetie ni we ni ndanyita ndiramaka mũthuri aikorwo maũndũ macio mothe nĩ mogereire na rĩu rĩ we wathikĩrĩria rũgano rũu immediately waregire tondũ ta kaingĩ ta rĩu rĩ okay rĩngĩ no tũtingĩ blame mũndũ ũrĩa wathire agĩka rũgano rũu na andũ acio wakĩgweta haha na tutina akĩgweta mũndũ twĩna uru wothe tondũ rĩngĩ hi mũndũ no ende gũthiĩ kwĩrorera rũgano rũu rwa mũtumia ũcio waku mũndũ ũngĩkĩenda gũthiĩ kwĩrorera rũgano rũu rĩ no agĩthiĩ nĩ kwa njĩra nĩ kwa page ya Kagoni na wetha ya Kagoni na Wairimũ Kĩmani mũndũ ũngĩkĩenda kũmenya rũgano rũrĩa tũraria ũhoro waruo rũciĩtwo kũu na ndikĩũĩ kana no ũthiĩ wĩrorere kũu ũguo tũtinagweta twĩna mahĩtia kana twĩna uru wothe rĩngĩ tarĩ wona nĩ tondũ nĩ ũndeheire rũgano rũu rwaku rĩ no na ndathikĩrĩria side yaku ũguo na mũtumia waku angĩhũrĩra njĩra nake nĩ arenda kwaria ngũmwĩra oko haha aikare o hau hĩndĩ rĩu nĩkĩ kĩagiririo react immediately waruona hihi ũgĩthiĩ gwa Kagoni warie rũgano rũrũ kana kwa Wairimũ Kĩmani tondũ no mangĩakũheire platform matingĩgĩkũima nĩ ndiramenya matingĩanyimire platform tondũ gũkorwo atĩ nĩ marageria gũteithia nao makĩria wĩra no ndiakenire SYMO tondũ rĩrĩ niĩ I believe atĩ ũtanaia kĩrĩa o yothe yakwa rĩ ũbatiĩ gũkorwo mambe manjũrie as the man mambe mahũrire thimũ manjũrie atĩrĩrĩ nĩ turenda he mũndũ wokai na ena rũgano arenda kũheana what is your take about that ndemere go ahead kana reke njuke twarie tũrĩ ithuĩ rĩ ithĩtiguo no matiahũrire thimũ matianyandĩkire message no mathire na mbere na gwĩka atĩa na kwea that story without my consent rĩu ũhoro ũcio ndwangenirie no ndikĩrĩ na ũru nao na dina uru na mũndũ no mwe in fact if they call me I'll be ready to pick their call na twari actually no wega tondũ tarĩu kũu rũgano rũrũ rwekĩirwo rĩ no wega ũthiĩ kũndũ andũ nĩ makũhota kũrelate much better ĩtiguo rĩrĩa angĩhũrĩra thimũ rĩ nĩ ngwĩka atĩa nĩtũkũmenya
no ningĩ hau o hanini rĩ hau rĩngĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ rĩngĩ ta mũndũ takagoni kana Wairimũ nĩ angĩaremirwo nĩ gũkũhũrĩra thimũ tondũ nĩ wĩrĩguo na ndakũhũi na nĩ rũgano areherwo ona nĩ ndehagĩrwo rũgano by the way na tarĩu ũguo wandehera rũgano rwaku rĩ nĩ rwahutia mũno ũngĩndehera rũgano rũu tuge rĩngĩ njoke rĩu ngĩhũrĩre mũtumia waku ndĩmwĩte haha rĩ ndigwĩciria no tuone justice ĩtiguo tondũ we ũkuuga ũũ no yuge ũũ so o mũndũ nĩ akoragwo na part yake ya story na nĩkĩo wonaga rĩngĩ ona niĩ ngiuga haha nĩ njugaga angĩkorwo nĩ ũgũthikĩrĩria rũgano rũu tarĩu ona mũtumia waku angĩthikĩrĩria rũgano rũu nĩguo ndakwĩra aigue hau mũthuri wakwa nĩ ahenania ende kũheana part yake ya story ndingĩmũhingĩrĩria ũguo nawe warĩ na right ya kũhũrĩra Wairimũ kana hakoni ũmwĩre rĩu rĩ ndona rũgano rwakwa rwa mũtumia wakwa kũu rĩ na nĩ ndĩrenda gũka gũkwaria na nĩ njarie part yakwa rĩu rĩ ndingiuga nĩ mehirie nĩguo mekire tondũ nĩ mũndũ wa makora no ona ũcio wĩra-inĩ wake toguo nĩ wĩra-inĩ wakwa na nĩ kũngora ũngorire wanjĩra SYMO nĩ ndĩrenda gwĩka atĩa gũcia rũgano rwaku ũrakĩndũmĩra ndĩramba kwĩrorera rũgano rwa mũtumia waku nona o toguo itano ya ikinya atĩ rĩa kwamba kũhũrĩra mũtumia waku thimũ tondũ rĩ ndĩ niĩ ngĩonete part iyo rĩ ngwĩciria rĩu we nĩwe angĩona rũgano rũu aigue no wende kũ reply tondũ no menya ti investigation nĩ tũragĩka nĩ kũrĩ journalist mekaga investigation but here we are not doing investigation you are talking about your life nona na angĩkorwo nĩ mũtũrĩre waku ũrenda kwaria rĩ tarĩu he ũndũ waigua ndauga hau nĩ maheni acha tondũ ndiũĩ I don't know anything I just want to listen from you then your wife agenda gũka na niĩ ndĩmũthikĩrĩrie then from there andũ no mahote gwĩka atĩa gũtua cira ũguo rĩngĩ no ũremwo ningĩ nĩ kwamba kũhũrĩra mũndũ tondũ ndĩna ona korwo nĩ mwetirwo mũrĩere mũikare hau rĩu nĩ mbara ĩngĩaumire nĩ ũguo na mũkorwo rĩngĩ nĩ mwaingĩrĩria host ũcio mbara-inĩ atauma wake atauma wayo ũguo hau rĩngĩ no nginya njario ũguo tondũ nani ndĩ part yake no nginya tũka-understandaga maũndũ macio rĩngĩ nĩ nyonaga andũ makiuga ũguo social media hũrĩre ũcio no rĩu ndamũhũrĩra tũtiguona solution because you want to talk about your heart ũkwendaga kwaria ũndũ ũcio gũthire ngoro-inĩ yaku ingĩtuĩka atĩ rĩu nĩ ngũrehe mbara ĩngĩ na ngũ ĩngĩ nĩ gũkũhonia ndakũhonia kana nĩ mbara ndarehe mbara but what I would say aikorwo ũguo nĩguo gwathire na mbere I'm very sorry about that nĩngĩenda gũkwĩra atĩrĩ SYMO niĩ rĩ ona mũthĩ ndũngĩanyona haha wari not for ndĩroka kũ respond ũhoro ũrĩa warehirwo kũ nĩguo gũkũ online gũkũ media-inĩ ni otherwise me I'm not that kind of a person atĩ ndũke twambie gũikanĩria ndeto twambie kũrũa aca ni nyendaga andũ maikare thĩ makanĩrĩrie maũndũ na tondũ kwaria njugire ti gũtua cira ona kaba ingĩũkire twarie maũndũ mangĩ marĩrĩ ũini waku hana atĩa nĩ wĩki ũreka na kĩ tondũ nayo no ũndũ tũngĩaranĩria no ti ũndũ wa gũka kũrehe mbara tondũ ona mbara ti njega mbara nĩ itũmaga andũ magĩe na ironda andũ matihanie no hĩndĩ ciothe kwagĩa na gũikara thĩ na kwaranĩria na kwendana rĩ na kuohanĩra rĩ hau nĩho Ngai akoragwo rĩ ũguo niĩ ndinoka gũkũ atĩ tondũ atĩrĩrĩ this is the best way ndoka tondũ rĩrĩ so many of my friends nĩ mahũrĩra atĩrĩrĩ it has been 2 years go and find a closure onawe heane story yaku nĩgetha andũ mamenye ũrĩa gwathire nĩgetha ona ũgĩthiĩ handũ gũtungata rĩ andũ makamenyaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ aheanire reply yake ũguo it is upon them to judge to know who is right matongoretio nĩ hinya wa Ngai na njoke njuge atĩrĩrĩ ndagire kũhũrĩra Wairimũ na kagoni nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe there is no way hĩndĩ ĩno tarĩu nĩ scenario ya ngũrwe ngũrwe cingĩtua kũrũa rĩ itugutanagia ndoro-inĩ na itirĩ na thĩna tondũ ũcio nĩguo wĩra wacio no nĩ ndonire arĩ ũgĩ especially because of what ndathiaga through ndarĩ na stress mũno na depression nĩ wa kĩndũ gĩkĩ gĩothe ndambire gũ take a step back ngĩamba ngiuga atĩrĩrĩ there is no point of responding this fast reke nyambe one niĩ nyambe honie ngoro yakwa njoke nyambe nengere andũ aya kanya mathikĩrie rũgano rũrũ nĩgetha rĩrĩa ngacoka gũka rĩ nĩ magakorwo rĩu matarĩ na biasness na nĩ makahota gũthikĩrĩria very true ũguo thaa ici ũguo niĩ ndirĩ na ũru thaa ici ndirĩ na ndĩ mũhonu ndirĩ na bitterness ndirĩ na stress Ngai nĩ amenyereire na nĩkĩo ndoka ndinoka kũrũa aca ndoka kũheana the side of my story na ngoro yaku nĩ na ngoro yakwa nĩ honu nĩguo
ni na ni riu ni ndagikwira ni pole. Thank you. Ni undu woguo wakigereire. Thank you. Na kono njurio ri kana kono njugeri ndikuona he bata wa gucirira ciana. Nego. Ni ciana nini muno ici. Story ni nako kana ni nako. Na kono muhote guikara thi muiguane. That is the best thing. Na hendu njwirire haha na ndaigua wina mundu uramenya uhoro wigi uria tugaga spiritual awareness. Wajira hindi ria mamu augire ndakwenda ciana icio ri nyambiria gicikiria roho ha rejection. Riu nyiki ta imagine no wathie kwambika cira. Iguru rigi ciana innocent taramenya ni hakwa ndionaga hena bata gucirira ciana. Kono muikare thi hihi na mutumia ucio waku Ngai amuhutie. Mwitikire tu mwarie muhote gukopare. Nona? Yes. Tondu ona mwakiuga ni mukudivorce ti kumena na mwamena. Etiguo andu ni mekaga uguo na mugatura muri arata no gathia ukona ciana ciaku ro wega na angikorwo hihi we no wigue wina ngoro ya kumucokerera na akigwe na ngoro ya kumucokerera kiu nikio gikeno kia andu othe na no kio kingikorwo gikeno kianyu tondu kihiko ni institution imwe Ngai aroraga na njira nene muno na tigukena akenaga hindi ria gwakorwo na maundu ta macio. Uguo ni uri Kikuyu ni all the best. Thank you. O uria Ngai akuona atwicira ucio angiona ni wega ahorohie ngoro ya mutumia ucio waku nawe ngoro yaku ihoro mukorwo mwi hamwe na riu kihiko kiu Ngai akige na agiturio tondu Ngai niwe uturagia kihiko. That is true. Ni maandiko mogaga ati aki marutaga wira watu no Ngai niwe wikaga atia wakaga nyumba nekaga uguo na Ngai no ake kihiko kianyu na giki atia na kirugame na no ngoro yake kuhutio na meciria make na maundu mothe na ni pole ni undu wa maundu macio mothe ogereire ku lose baba wanyu ku lose mother in law ukosheko gakorwo ni undu tocio ona ni umiriirie na Ngai ni ahonetie ngoro yaku aikorwo ni wahota kwari uguo he handu ukinyire ndaigua taingita maithori. Da to ni njui by the way arumeri mwe ni mageragira maundu maritu muno na tondu arume matiendaga kwaria ni makiraga muno bakora nginya ndangihota kwira murata wake tondu ni ararigwa atiriri ngumwira ugi atia auge ni njikari go gwakwa but you've gone through a lot na Ngai arokuhonia na ahonie ngoro yaku na tondu ringi ni kuri maundu tukacokia mundu na thutha bakora hau ni hagia na karoho kandiri agucokia na thutha bakora ni ungiathire handu hanene muno no tumundu turia turokire twagucokirie na thutha no nguhere ati Ngai haria uragirirwo gukorwo ri hindini riri akuige ho speed yake gutware na rate iyo na kiria wagirirwo gukorwo wina kio ukorwo wina kio ndamuka. So I wish you all the best. Thank you, sir. Na ni ndari wori kiuga tondu we aikorwo guo niguo gwathire. That was tough and that was hard na riu ndio ngiuga ati ni njui no uhote kwariria hihi athuri ni undu wa ka experience ka wari na kwa hinde wajira ni miaka 7 miaka 7 ri ndungiaga ciugo ungiariria athuri no by the way ni ukoraga hiko taru hehe gandu turari na seminar ya athuri ya couples no gakora mathina marokira riri from 5 years between 1 to 4 years 5 years sawa muno kuma miaka 5 kihiko-ini niho urakora hena issues nyingi muno na wanjira kihiko giaku kiagwire mwina 7 years na ndui ni ciugo ire kuhihi ukiaria haha no waririe hihi athuri kana andu hihi mahikanitie me handu ta hamu ndungiaga tondu riu weri ni maundu mari ogeragira makorwo me mwarimu magagufundithia nike kana ukumera wakigagirwo mathaa kana we wonire atia hau kana we wonaga tari hahathire uru hihi. Thank you muno Simon undu wa kunjira njuge kiugo kiu ndiakaga utaya wakini niguo Kenyambe njuge uguo ndiakaga utaya wakini no kwiragwo ati murathire ni wikaga atia ni wiyagirwo niguo na nikio tuthiaga seminars nigetha kaundu karia urona kwanyu gutariri no mugerie kuyira very true muka modify kamuteithie thiini wa kihiko kianyu niguo uguo I think uringienda kwira new couples niguo ingienda kumwira atiriri nyithanai moko niguo na muthuri waku na mutumia waku ethai kuria kwina seminars niguo cia kihiko maundu maria marabundithio ma kihiko ethai mikishwa ni murathie ku kaingi tondu kiria mundu araigwa maita maingi na maingi kiu nikio atwikaga niguo
wanyita then avoid bad company todo bad company corrupts good morals todo tari uguo mutumia kana muthuri aikorwo ni anacera na andu matari egari mamwire mutumia horogwo ta ndaramari ni uguthi umurumie ni uguthi kumurumia ona ndoigire karugano ka warubuku mutumia ni kuhurwa hura ahuragwo nona akendara hura wake nona hathi wake ndara wake nake mutumia akerwa njiri muthuri ri ndenda kuigwo thi ndakurumwo muthuri ndakurumwo akaimwo irio nake kwatia niguo na muthuri akwira wiki ona ndwitikagira na ihenya ona we ndwirigithie ona yo kire mundu na kione ona no utweke ki kiongo so yakagwo uri nyu murenda niguo no ndimere ni giakwa no ikorwo ni giaferire tondu hihi wa maundu ngurani na ndikire na uru tondu Ngai ekaga maundu akiendaga na twiragwo atiriri thiini wa Romans 8:28 all things happen together for good to them that love God and are called according to his purpose uguo njugi atiriri kuria othe mungihota gwikari nigetha kiko kenyu kirugamere ikaigwo okorwo ni guthi out ni wakwa ndamutwaraga out na tugathie no tugucoka tuhitanetie na ndikwenda gucoka hau ringi no nawe watworo out mutumia go to enjoy ndugathi kuria ati niki giatigara kiria waheo tia kuria niki watigia oya ki waheo tondu nake muthuri ena vision ya kiko gikina na menya kwera mutwara na niwe uhetwo na nikio kwira muthuri niwe kigo kia muci above God Christ is the head of the church and the man is the head of the family true uguo mutumia ne afati kuhe muthuri gitio nake muthuri akenda mutumia wake na especially kunyitana moko mukahoya tondu nini ndedete muno kunyitana moko na mutumia tukahoya tondu njoi handu hothe hena mahoya ati ndu thukaga but with that kind of mentality kiko no kirugame niguo ndio mugihigania wa na miaka igana sorry to ask this but no how old na miaka 28 no we mwathigana ta miaka igana tondu ringi ni ukoraga ati gitumi kiria giatuma nguri uguo tondu ni ukoraga ringi andu ringi mundu ni ingiraga kihiko-ini ugakora ringi hakiri ciaku cirio kuria nduratigite tuingirite biu waingira wi single upande riu nuona hau ni hakugia na thina muingi muno tondu agikorwo we ni uroingirire kihiko tondu we ni ukuhikio no ureciria ki uguo ringi ni ukoraga age pia ni gwiciria ni niguo tondu we ari na miaka 23 uguo 23 years she was very young by then and probably very green na hindo maybe daki experience ete maisha wega na he aka make sure na aka make a decision this is the way I want to take very true nikio giatuma njuri uguo na nie ndike ko discourage gwire ati okamutikari tondu no ko hihio nake no ikarire thi na agecokera kona atiri hare ni ndekaga maundu no riu now I'm ready to settle naona na riu ni njitikirite kuingira family ni kihiko-ini na otoguo wauga njugi atiriri mahoya ni kindu gia bata muno kihiko-ini uguo mwanyitana moko uguo mukahoya Ngai ni ingagirira kihiko he muthuri wa njirire ati institution ya kihiko no iria ririko uri uriraga uguo ritigaiteke niguo Ngai aroraga kihiko that is true uguo ni akoragwo na bata nakio uguo orani no njugi ati mutumia ucio waku hari ari wa mbere etikire kuhorohia ngoro yake nona ona angikorwo hihi ni mwagicongo iranite ni guthiaga uguo by the way gutiri kundu kwagaga mbara itiguo na he muthuri wa njirire ati ungiikara ati ikare uguo ni urona mutirahitania na mutumia waku kana muthuri waku muikarite maica uguo no ikeno we uri kiuri menya he umwe wanyu hithiire uri ungi ki gerea white ndari na ru nawe we ona weka ati nema uguo no nginya gugathi uguo na riu ri na ngwiciria miaka yo muingirite niyo ya mbara nona no nginya muruwe muiguane na riu hau niho muramenya nawe miaka ya mbere 5 ni guthimanira te nginya hetu maundu tangika mutumia hau tondu ni uraconoka waingira kero wamba kuhingira ndeka 3 ndi urikitie niguo ngunungwa mbego no mwenye mwakinya miaka 5 riu ndenda ona nduhingaga murango ona uceraga nyumba ku wikiria nona uguo ri agikorwo hihi no agitikire no wega muikare thi mwethe solution na gutiri kindu kiega ta gwetha solution niguo nona na ora korwo no mwage gwetha solution ni undu wanyu ni undu wa ciana tondu riu
undu uri ungicoka gubuata ciana icio na titha ici niguo ni miaka yake nima konaga ringi na roho cio rejection ni muri muno nima nona kona mwana ni arathie handu ndaretikirika niguo tondu ngwire oma nona riu ngukwira gatha ici niguo ndirethana na baba mojiari thaici you see tondu riu ni umenyete bata ni nyene itiguo na ni uramenya bata wake uguo na miaka by the ni tuga ni kindu gia bata muno kindu gia bata muno na umu understand yo nake ndira mu understand na ngamenya riri ari naive ari naive alafu unaona peer pressure na peer pressure na maundu mangi maingi na ni no nyende kwira andu tiga kuiga kihiko giaku ati tondu ni ronire kiangania ni kireiguona ningi maundu mangi tuonaga guku social media andu tugo maikaraga kwao ni ndoka ha ni ngukwira ni mutumia wakwa nyingiraga nyumba agoka ndirinye maru anjirite igwe na to be honest no ko nyingiraga ngathi kwikirira irio so andu ni mendete kwaria na gukunja no mainuka tiguo mekaga nona na kihiko ndu ngimenyete ni kuheana itio muri eri tondu nie nguhete gitio ndigĩkũruma ndigĩkwĩra ciugo njũru we ũhete gĩtĩo ndũngĩnuma na ndũngĩnjĩra ciugo njũru na ciugo cia kũnihata ngwĩciria gĩtĩo nĩkĩo kĩagĩrĩirwo kĩ harĩa igũrũ tondũ ona korwo nĩakũhete gĩtĩo ndagĩa kũruma ĩtiguo nĩ ũngĩonire atĩ mũndũ ndamũruma-rĩ nĩtindia mwagĩra gĩtĩo ũguo gĩtĩo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na kũhoya mũno na niĩ ndigũkĩaria maũndũ maingĩ no rĩu hau ngwĩciria nĩ ndona topic tũngĩ discuss haha na mũndũ ũgwĩtwo mũthuri kana bishop ũgwĩtwo Mankush na nĩngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha nĩ sawa tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ makĩonire rũgano rũu makwenda gũkũhũrĩra thimũ magĩkwĩre pole nĩ kũrĩ andũ makũrumire makwenda gũkũhũrĩra thimũ pole ũkĩheane rĩu namba yaku ya thimũ haha nĩgetha mũndũ ũngĩkĩenda gũgũkinyĩra rĩ no agũkinyĩre na angĩkorwo wĩna kaũndũ kangĩ ũngiuga uge no mere kũrĩa mangĩkũruta YouTube. Yeah, thank you so much SYMO for nĩ ũndũ wa kahinda gaka nĩguo na njuge nĩ ndacokeria fani ayakwa ingĩ mũno all the way from UK Dubai koguo the kwĩna andũ aingĩ mũno manjĩrire pole na makĩni na makoretwo me support yakwa mũno makanyandĩkĩra message angĩ makani support mũno na nĩ ndĩramũcokeria ngatho kũu guothe mũrĩ. God bless you so much nĩ ndĩmwendete na ngamũhoera Ngai athiĩ na mbere kũmũtũria na kũu mũrĩ Ngai amũgitĩre mũno na njuge niĩ ndĩ mũini na de mwalimu wa vocals ama vocal teacher ungenda guthondeka thauti yaku no njuke na tuteithanie ungenda kuruta rwimbo no uhurire tuteithanie video na audio ungenda maundu ma moving services ni nduta mawira mau na events uguo ungihurira ri ni tuguteithania na ningi ona ungenda kuhurira thimu unjire riu ningi no waigua story ore hana no wende kuni advice ni njugaga ni I don't despise advice ungihurira unjire wina kaundu rira kunjira I welcome it tondu gutire mundu wiikanitie mundu very true na uguo ndimwire thengio muno na namba yakwa ni no mungenda kuhurira YouTube yakwa ni Ken George official haria Facebook ni Ken George Praiser Worshipper na ni ndogoragia praise and worship makanitha-ini uguo no ngenda kuhe kanya kau njuke gutongorithĩrie na ngũbundithĩrie praise and worship nĩ njĩkaga ũguo na Ngai amũrathime amen. Namba yakwa ni 0711 565 560 0711 565 560 na njuge ni thengio muno ni undu wa kunyita ũgeni gũkũ ndanyiha muno ndanyiha ndithi ndanyiha muno tarakiona withi ndikuria ngoro yakwa ithi wi haria ndikuria ndanyiha na ndauga thank you so much for your hospitality mai wahe gutwa wahe ndaigua ndakena muno Ngai wa muoyo thina mbere na guturia station ino yaku netwike TV ona he fan donate akorete ndiriri tha icio uregete gutua kiri ino yaku TV ni kibado umigite SYMO K official ufadie ukoe SYMO K TV ni ndonete to ni gufuataga muno ni njiragwo muno guo ni gufuataga muno tondu andu acio ni marona kioneki giaku na makona kuri uthiite ni kundu kunene muno na ninga kuhoera thina mbere na kuruta wira ucio Ngai wa muoyo agwike wega na amen ni nda receive uguo na ni njui oguo tuga tuguthi na pace ya Ngai na onawe Ngai akurathime muno na aguthondekere mucii amina itiguo akuhe enda akorwo ni mutumia ucio akurehe kana okoreke nyambe ndige kuga okorwo ni mutumia ungi agukuhe Ngai eke kwenda gwake atuteithie tondu uroneka wi mwanake kana muthuri mwega
Murungaru. Ngai abara. Ona wele. Mundu wina future. Amen. Nima. Amen. That is true. Ngai akuhe mucii mwega. Na akuhe kiria wirirĩirie. Amen. Etiguo no mutungate. How do you work it out? Hau ndauga uguo haha. Mutungate. No na mugambo ucio akuhete na gitumi. Mutungate wega. Etiguo. Na wone ni agakuriha. That is true. Thank you muno. Na Ngai amurathime aratakwa. Na ona ni he undu ngwenda kuga concerning to this story. Ni wega hihi kana ni wega we mutumia kana couple so nduri ngino turehagirwo ngano cia hiko especially tiga ici cia break ro tene tondu ringi ni wiguana ni weka rugano rwa miaka ta 20 kana ta 10 mundu agikienda kugucia story yake kana testimony yake no agikorwo ni hihi ni mura ni haragire na ka different ka mieri 5 mwaka umwe miaka 2 tiga kwamba gutengera social media kaba wethe muthuri ucio tondu unaona break up ya mwaka umwe iyo ti break up iyo ti digano iyo ni break that is a break nego ndungi kara mieri iri ugi ati no watigana na mundu iyo koragwo ukiruka undu ucio na bitterness no kienda kuonia mundu uri ugi atiriri ndirio kuo nona uguo utanamba gutengera social media tondu social media cieku taru ni guko wekera rugano muthuri nona he form ihari ugusaina rugano ru tikauma hau na rugi kauma ni hagakorwo hena bitika igatuma nginya wakiri riu akuhurire na akurie ciuria nyingi muno na rigi akwire riu no nginya ukirehe damages na maundu maingi riu nuna ni hagukorwo hena uguo mutanamba gutengera social media ini ri kaba kwamba kwetha solution na kuunga nona mwambe muikare thi otoguo ugire first you sit down aliai nini ndenda guthi social media ini kwaria tondu ni uregete guteithia ciana na ndina mane mukuona kihonia hangi kiaga kihonia ri na wone fiu no wahona ri wende kwaria ru experience iyo yaku ri no ria Ngai atumite overcome challenges icio ri riu hau hakinya hau ri no uthi social media no ni no nyende ku advice actually ona andu aria mariukaga guku aikorwo ni ngano cia hiko na cia micii mundu atanamba hihi kuhurira thimu ri na ni ndikuragia hihi ni mwambite guikara thi mukamba kwaria na mutumia ucio waku kana muthuri ucio waku mukona kana no muhote gucoti kana ni mwaritie na andu a mucii tondu ringi muguthie muigire social media ni hihi mugacoka no nona riu mwacoka no ri mukonaga mwathie mukiruta na nguo mukageragia kuhurira SYMO kamwira rihi ningi ruta ukai guku muge ni mwacokanirwo oguo mukaja marwa maria ma mbere na kwa oguo ni no gwingia advice andu mutanaumira social media ni ri just sit down kana ngano hihi cia family ingi ciukaga okara mundu ni oka kwaria horo ingi nyina kana ithe mungihota guikaraga thi mukamba gucoti kaundu kau ri no hakorwo hehega muno ni ngumutigira hau ndimuririkania kaundu kangi tondu ni njui ni hindi ciana ciracoka thukuru ni ngwendageria mabuku kuma gwa Paul Comfort and Logistics na ndirakwirire ati githomo kindu kiria ungihota kuinvest nakio na mwana waku kwa ihinda riri kindu ya bata muno kiria ungimuhe ni githomo na githomo to kumutwara thukuru umutware thukuru riu ati no amurihira thukuru gi ati no invest na mwana ucio mugurire nginya resources iria ciagirire na resources iria ciagirire ni mabuku okoro ni candidate mugure division books akoro hihi ni mwana wa grade 1 grade 2 grade 3 grade 4 uguo mugurire mabuku maria magirire mabuku mwana ucio guthoma na hote ku understand na hote gu perform kĩrĩro-inĩ gĩake tondu ona ni ukoraga thina ona ringi ti mwana wina thina ringi ni mabuku maria arahuthira form 1 form 2 form 3 form 4 aciarire mwina ciana icio kana hihi wina mundu wanyu ona we ni njui ni ukugurira ciana icio ciaku ni niguo story ile cithome niguo ciana icio ri ugicihe kiria kiagirire for now na ndirakurire muthuri ugwitwo Samuel Kimani ena the best resources for your kid kana iria cingituma mwana waku akorwo akihituka kigeranio na kundu ria ungenagia muno ni ati wamuhurira thimu nekaga delivery country wide o hari ungikorwo ri na ngukuhe namba yake ya thimu nigetha umuhurire nayo ni 0725 268660 ndimicokera ringi 0725 268660 hurira Samuel Kimani namba iyo mwararirie nake mwire uri urenda mwana waku kana hari urona hihi mwana waku akwamiririe kimathomo na ni aguguteithia na njira nene muno ngugaga wa mwe murathime na mwike maundu mega na njugaga tukianga no guku tutikoragwo na intention ya guthukiria mundu ritwa
tukoragwo tukienda gwetha solution kana mundu ucio ungi eyarie ngoro yake hone. May God bless you so much na nitumwendete muno. Thank you. Muriega athikiriria rito riakwa ni Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithe turi endia a mabuku. O mbere ni ngwenda kumucokeria ngatho ni tondu uria mutugurira mabuku maingi na gikeno na ngoro theru, na o taria ngoretwo ngimwira mabuku maitu ni mairathi ciothe kuma PP1 grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1 form 2 form 3 and form 4, na mabuku maitu generally ni ma revision and prediction, no ni tukoragwo ona twina course books. Twina mabuku ma mithemba yothe iria mugikorwo mubataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC. Twina study guides cia class 8 cietagwo top student study guides, na haria mabuku maya mathiaga especially top student study guides cia class 8 ciana ni performaga wega muno. High school naguo twina mabuku ma revision na prediction ma top student study guides. Twina mabuku ma pocket editions, Kiswahili pocket editions, CRE pocket edition and history pocket edition. Twina mabuku ma KCSE English Demystified paper 1, 2 and 3 and smart composition, na twina mabuku ma masterpiece ta masterpiece biology essays na mabuku mangi o ma masterpiece. Na ningenda kumuria na gitio muthi na mbere na kugurira ciana cianyu mabuku maya, na nimekuhota gwika revision na ihenya na kahinda kanini, na mutikerira muone ciana icio uria ciahituka na cia perform wega. Ni wega muno.